ya. Good dog kia tena haha. Good. Welcome. Makaribisha. Wow. He mũndũ andũmĩra ciringi thengio ĩno wandiũĩ mũndũ no atũme ciringi na M-Pesa. Auga there is no 1 million without 1 shilling. Ndakwĩra we okay. Amazing. Wow, karibuni sana. Jerry, hi. Yes. Go ahead and get a lady. You could hear your moon. Ay, ay, ay. Good. Wow. Kaito ni mwihokeku. Na ciĩranĩro ciake nĩ na amina. Naguo. Na nĩkĩo twĩ matura maya. Yes. Coka tũrĩkio ũtũthiĩ ũkeca. Nairobi? Nairobi. Na Sunday service. Yes. Na njĩra andũ tũthiĩ tũrate kĩoneki kĩa kũrĩa Beura Children Rescue Center. Oh yes. Na kĩoneki kĩu kĩho na no kĩra by the way andũ matiramenya ũrĩa gĩthiĩte na mbere. No nĩ tũkĩa update tondũ already engineer nĩ kũrĩkia ararĩkĩria maũndũ make mothe. Tũkoretwo mĩhang'o-inĩ. Ya documentation. No nĩ ati gaũndũ kahũthũ. Gwaka ti raithi. We. Niĩ ndoĩ atĩrĩrĩ. Nĩ gũthiĩ gũita mahiga. Kwenja mĩtaro. Na mahiga maigĩrĩrwo kandi yake mĩhanginya tĩri-inĩ ũrĩa njotwarwo thibitarĩ. No nginya ũthiĩ ũkarorwo. Nĩgetha ũmenyekane thimiti nĩ ũrĩkũ ũkũhũthĩrwo. Tĩri ũrakuo ũratwarwo thibitarĩ. Mũthingi ũgũthiĩ nginya ha. Marathima ũritũ everything. Arabu kũrĩhĩra maobici maingĩ. We. Anima nĩ wega kũmenya ũgĩakĩrwo nĩ mũndũ. Ũkamenya ngwĩci nyũmba nĩ kĩimomokaga. Tarũgu nyũmba nyingĩ ngwĩci itikoragwo na gĩthimi gĩa tĩri. Yes. Gĩtirĩ na maũndũ macio mothe. Good. Anyway, karibuni sana. Muthenya wa umuthi twĩgũkũ mwena wa Malindi. It's a very special day. Sure. Tondũ tũkĩrĩ na mũthuri wĩ haha ũgwĩtwo Hiram. Nĩgire ũmũthĩ onake agĩcere akĩone at least ũrĩa Malindi gũkorwo kũhana. Na no mũkenu kĩndũ kĩrĩa kĩmũticĩte gũkũ nĩ ũrugarĩ. Na ndege kũinama. Tũmũritũ no tũmũtangĩte mũno. No Ngai no mwĩhokeku nĩ njũĩ maũndũ no megũgĩthiĩ wega. Ũrugarĩ na toro nĩ imũhete thĩna tondũ okĩrire tene mũno nderĩga ũguo. Ũndũ ũcio nĩ ũkũmakĩtie mũno. No Ngai witũ no mwĩhokeku. Yes. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Nĩguo. Na kĩrĩa kĩmakagia atĩ Hiram atanaciarwo kũrĩa kwao na atanathi kĩnamba. Ngai nĩ aharĩrĩirie haha tũrĩ nĩ agoka gũikara ha. You know things maũndũ marĩa mothe mekĩkaga.
gutiri undu ikikaga tari mutino gutiri undu ikikaga tari kiundu gitari kia ungai maundu mothe mekikaga Ngai akimenyaga yes na kiria Ngai endaga ni uingire randa-ini ya Ngai umuthi njiguire muthuri tu manake uga atiriri kwanja niwe ugire ugire umuthi ndege yagera ikino ni yagera njira tofauti ne yagera njira tofauti ne regeraga na nginya ndona ande maruta wira kuu ri matheka makorora na ma notice ni mane to koranite njira yo tugereire tio tugeraga ni to njira tugera tugithie marindi ru thigegecwo rukure ndege gerire ri no gucine kiundu kira kimo gukoro cine tondu no ni gukuraga muno rucine guku marindi kundu kauge Mombasa gutiuraga kana Pwani gutiuraga yes na so maundu macio mothe Ngai ni ekaga gwi gitumi kiiganu na ni njui maundu mothe Ngai gutiri undu mumaga na igoti muthenya wa muthi ndoka ni tondu wa maundu mana ni tondu wa kiugo kia Ngai ni tondu wa ku dedicate plot iria ciguku na ni tondu wa undu wa gatatu gwika mission ya Ngai tondu kuria andu matwihokeire hindi wengi na ko prove ati Ngai he undu Ngai ekite iguru ria maundu mothe na undu wa gatatu kumetira kesha yo tuko muthi na igongona ria Sunday na igongona inene muno Sunday riengi igetwo Thanksgiving Sunday ya gutia Ngai gucokeria Ngai ngatho tondu Biblia yuga andu ya marutagira Ngai igongona ria kumucokeria ngatho ni kumutia mamutiaga so kiu nikio giatuma tukio muthi by the way ni manu wega tumere tutioyaga kugura guku kwanyu tari undu wa kawaida acha ona keheo kitu raheirwo ta Maryland tuthino atari undu wa kawaida na riu koguo timu yothe ya Maryland itongoretio ni chairman Mr. Maina ntugakorwo tugithie Sunday atariki 29 ni 23 Sunday atariki 23 tugakona Thanksgiving kuria Kingdom Seekers Glorious Church Gitengera agwa Pastor Ngaruiya na riu koguo niwe gatukwire tene nigetha ukanyitanira na ithuĩ na mundu gutwo Joyce Ngugiri ndi akuriye guku ni umwe wa ageni aria a diaspora makagrace that most welcome occasion karibuni sana koguo ne karugamire andu a diaspora na aria angi othe me guku tutoya diaspora twanenderia ona ni twamanyita ugeni tariki 23 ni ucokeria Ngai ngatho ona umuthi tugitiri ha beura no igakorwo ari undu umwe wa gucokeria Ngai ngatho tondu tutioyaga undu ucio tari undu wa kawaida that's true ti undu wa kawaida wa gucokeria Ngai ngatho na tondu maundu mothe kindu kiothe kiambiti na Ngai kenda kurekereria na Ngai na nikiona Ngai hiko itikaraga mundu ambagia kihiko na Ngai giakinya gatagati akauga ni wethire mathirebu na akihurira micumari yo ithetini ndaguthondekithirie njuiri kuma hau Ngai ehera ngoma kaingira na nikiororaga thiini wa ibuku ria Job ithan emwe kurutia mweri wa mugwanja Ngai aroria ngoma umaku akauga nyuma kurio ngari guku na kuria thi na ke Ngai akamuri nona ndungata yakwa Jehoka kuta Job ndauga ikana ca ambagia gutara ciana ni tondu ni urigiceirie ciana ciake mutumia wake indo ciake wira wa moko make mahiu make ugacoka ukamwikira ruirigo uguo ni kuonania shaitani ni okaga gucera nigetha ataki ciana cia mundu gwitwo Job no agakora kwena ruirigo no mundu uyu wa Ngai ri ni abundithitie gutiaga Ngai iguru ria maundu mothe ungithoma thiini wa Job imwe kurutia mweri wa ithano kuguo undu wothe nikio mweri 23 tugakorwo kure kanitha-ini wa Kingdom Seekers Gitengera tugicokeria Ngai ngatho ibada yo yothe na ni tugakona ihinda ria kwambararia Ngai na gutia Ngai kumwira ni thengio ni tondu wa wihokeku wake na tondu wa magiko make na undu ucio wothe ni tukunyitete ugeni na Ngai witu agwike maundu mega na agwike maundu motui na agwike maundu matha thiini wa ritwa ria Jesu amen Parothi ndoka kwaranĩria na andũ aya Ngai kumera ũndũ ũyũ ũmwe nĩ kũrĩ Ngai Muriukia wa maũndũ na ũmũthĩ ndienda kũhunjia ndĩrenda tũrĩkanĩre na andũ aya tondu he hĩndĩ mũndũ athiaga na gacĩra na mũtũrĩre ũgatuba ndienda kuonania atĩ mũndũ nĩ ambire ũru gũtirĩ mũndũ wambĩtie ũru tondu ko wambĩtie ũru ndũngĩaciarirwo o mũndũ wothe nĩ aciarirwo na kĩoneki na mundu wothe ni aciarirwo ena kuria kaumirira na kuria gatura na kuria gathi no ni kuri ngoma uhingicaga mundu gatagati tondu wira wa ngoma ni kuhingica Biblia yuga atiriri Jesu akeriria arutwo akimera atiriri ngoma ndoka ni gitumi kingi oka ni kuiya kunoha na kuraga
na he mundu atwira atiriri matuko maria turi gutire breaking news tondu ni mahinda ma muico kuguo ni ukamukira maundu maritu muno matuko ma muthia na matuko maya turi gutire kindu breaking news warathara kumaka acha gutire kindu kira maundu maria murona ni maria marathitwo na makiru makiario ni Jesu witũ Kristo makiguũrĩrio Johana na ni maritio ni anabii atene tondu mundu gwitwo Ezekieli ni arathite Isaia ni arathite Nahum ni arathite mundu gwitwo Mika ni arathite Nahum na Sefania othe ni marathite undu uyu na makiario horo wa matuko ma marigiririo kuguo mundu wa Ngai he undu umwe ngukwira gutira makania hari ori na gutira makania hari wekiritwo ni andu na gutira makania maundu maria ongerete kana ruo rundia wi thiini waruo he Biblia yuga atiriri mwenye haki huanguka mara ngapi? Maita mugwanja. Mwenye haki huanguka mara 7 no rita ria kanana Ngai akamukiria na nikio tuka kuga atiriri ni kuri Ngai uriukagia maundu onoko ni kuoneka mundu ucio ni akuite onoko ni gwathire uria gwathire ni kuri Ngai woyanaga ringi thiini wa ritwa ria Jesu na ndoka gukwira mundu wa Ngai ati umuthi Ngai ni aroka gukwambarari Farodhi tondu mitambo ino yaku ikoragwo multi purpose rucini niguhunjagia inoro rucini na ngwiraga andu inoro atiriri rucini ati ni kuri Ngai uheanaga rwimbo rungi na ni kuri Ngai weheragia miario iria yaritio matuko maingi na grace ino niyo yoka kunyitana na kiugo giki kio muthi ati ni kuri Ngai uriukanagia ringi uria kuriukania ni kindu gikuite ni kindu gitete kirigiriro ni kindu gitete mwihoko ni handu haronekana nginya andu makarikia nawe Farodhi andu ni marikitie na mundu gwitwo Lazaro na makiruta riboti makiuga murata wa Jesu ni arikitie gukua na makiena rugano na magitumana kwe Jesu na andu aingi makigia Jesu makimwira Jesu nduramenya Zakayo ni murwaru Lazaro ni murwaru no Jesu ndaigana guka hindi o Lazaro ari murwaru na riboti ikihunjika guothe ati mundu gwitwo Jesu Kristo ni atiganairie murata wake gwitwo Lazaro no Biblia yugaga atiriri ndaigana guka muthenya wa mbere ndaigana guka muthenya wa keri Lazaro agikua no horo kirika wothe na andu makiria na magithoma theology na makirikia nawe na ninjui kuri andu a Ngai ndenda kwariria muthenya wa umuthi theology yao ni nyandike ni andu maundu mao ni mandikitwo ni andu maundu magakua na makariganira toguo Lazaro akwite na akariganira andu makikiria na makiuga uhoro wa Lazaro ni warikia guthira na ninjui murata wa Mwathani ona mwaka uyu turi wa 2022 ni warathiirwo na ukirwo maundu maingi no urona mwaka utigaretie mieri iri uthire na gutire kioneki na gutire keregiriro na gutire mwihoko no thikariria hwaini wa umuthi ni kuri Ngai uriukanagia ringi ni kuri Ngai waraunanaga ringi ni kuri Ngai wa second chance thiini wa ritwa ria Jesu andu makirikia na Lazaro makimuthika na makiriganira Farodhi ni kuri o hindi muturiro wa mundu okinyaga handu akariganirwo akariganikira andu makariganirwo niwe gukoneka toworire no Ngai ni okaga na Ngai akaraura oguo ekire ngoro ya Jesu Kristo Jesu ndokire hindi o Lazaro ari murwaru na ndokire akua muthenya wa mbere na ndokire akua muthenya wa keri okire muthenya wa gatatu hindi o Lazaro munungu nginya andu othe mari na riboti Lazaro ni anungite murata wa Mwathani ni njui kwi maundu maritwo iguru riaku ni kuri riboti irutitwo ciaku ni kuri maundu maheanitwo maku ati wewe mukuo we mubuthu no kanunga na ndungirugama ringi iyo niyo riboti ya andu na ndugathikiriria riboti ya andu ni kuri riboti ya Ngai iria okaga hindi andu othe marikiti nawe hindi maundu mothe makinyite muthia ni kuri Ngai okaga akaraura kiria gikuo twi muthenya wa mwisho miami tondu ona gwitaragwo muthenya wa mwisho beula beura miami ni andu a children home twaria haleluya na mjana kore gutigarite hanini wako andu a beura ndoka kumwira tondu goko ni kio kiugo kia muthia tondu ni njui maundu mothe marikiriru guku hatigarite hanini ngwire atiriri gutira makani uria wambiri mwaka uyu ni njui kwi mundu arikani nawe kana kwi mundu agutigire na mie kuri andu marorire jameno makiona gutie kioneki muiretu akirora jameno akiuga uyu ona ndimui
kana mwanake akirora mutumia ucio akiuga hapana andu magiciaraga uguo maraciarwo andu magiukaga uguo maroka uyu na ndiamoi ne njui kuri andu mabangite maukie kioneki giaku ne njui kuri uria gwathire magicira na magitua matua farothire ke ngwire ngai ndagiragia thu gutungana ndagiragia macire na mahetoki ndangikanja mucemanio wao ndangikanja mucemanio hallelujah that is powerful hallelujah cokera ringi ndangikanja mucemanio wao ngai ndakanjaga mucemanio wa thu areka nginya ire na inyuanire na igothithania ngirathi eta wateo ni cheers raigwa Hiram arauga ni cheers kalero wathi kwesiria rai kalero wathi wakinya andu maeka cheers ati ucio ni ariganira ati ucio ndagokira ringi ati ucio ndagathi na mbere na ithenya ria kumakarugamia mundu muhunjia marata wako ari acirirwo kiama na aratwirwo cira na aroka kuhingũrĩrwo kanitha next na imagine ndena Kingdom Seekers goke kuhingũrwo Kingdom Seekers egg next ndikana niona ũndũ ũcio na andũ arĩa mareka ũguo rĩ nĩ andũ arĩa wanateithia ta rĩu niĩ rĩ kanitha wa Kingdom Seekers Gĩthũrai nĩ ni ndaũhandire ũria Reverend Edward agĩũka hĩndĩ athire Naikuru akorire njekete structure nginya hau rũri Rona hau uri wa Kingdom Seekers Gĩthũrai ũngĩũria Pastor Kang'ethe areraga andũ agwitũ atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ wa Ngai nĩ wokire akĩhunjia kanitha wa Kingdom Seekers Kayore oni urona ha wanyita ngĩcoka Ngai akĩnjarĩria ngĩũka ngĩhingũra Gĩtengera mũndũ ũcio wa Ngai akĩhingũra kanitha ũguo no ngoma harĩa akirĩte akenja kaburi na agatua matua ũyũ ndakarũgama rĩngĩ na ngoma ndoka hĩndĩ ũtarĩ na kĩene etĩkagĩra wambe ũrũgame wegatagati akarahura maroho arikie kwarahura maroho ndagatiria mucemanio wao ndagathukangia mutongano wao na ndagaita irio ciao nderi andu atiriri ona maita maingi hindi yo tari kindu ri we arata ingi muno we arata hallelujah we tari kindu we arata ingi muno na arata cio ngimurie ni moe nduri kioneki nikio makoma gukuhiriirie hindi yo kahana ta urakigia no ĩrĩa makwenda nĩ gũkũhũthĩra tarĩrĩ ta mũvara athiũgĩre kĩraĩ kĩrĩa hĩndĩ ũkoneka ta heka ũndũ wambia kũmenya no ũthiĩ magathiĩ no kwehera meheraga makwendaga tondũ wĩ empty debe matirĩ kĩndũ mangĩruta harĩ kũringana nao hĩndĩ ĩyo nĩguo maihũraga na makũhũthĩra ũrĩa mekwenda hĩndĩ ĩyo nĩguo magwĩtagĩra nyama ũkarĩe oka tũkarĩa nyama bypass no hĩndĩ ĩyo kambia kũgĩa na kaidi atĩ tũrenda kũhingũra hardware yaki kuma hau ruthiri ngwire tigo kumena makumenaga ni roho wa wiru okiraga thiini wao na roho wa wiru okira thiini wao ri magwikaga maundu matatu either magutware kuri arogi na ganga kana makurage kana makunuhe kana magucambie kugwa hindi ciothe urathi kwambara ri kana riria riothe urathi kurugama ri no nginya magoka na wrong impression riu ni ucio mwitaga barothi na ciana arutia Mombatha ikinyite na gutiri uyu muturire waku ni tondu no nya hindi wari kigoco tutingiaririe eguo hindi no kuguthaia twaguthaia tugikurehagira CD na Pastor Ngaruiya mundu wa Ngai riu muthu renda ate tuke mitambo-ini ndahunjia muthi ndahunjia muthi Bwana apokee sifa sana amen no riria urahukire ukigia TV kiria twethire kindu kia mbere ni wiru na wiru wakari utwara kurega kana kuri arogi undu wa keri magakabanga ukuraga undu wa gatatu kiria marehaga ni kindu gitagwo character assassination and long impression thai cigeria guciramba haha mitambo-ini ngwiraga ndari na arata ingi muno no nginya umuthi uyu kuri matari matonyeo studio atikumagiria na matire mona ni interest ya guka no ngeri kumahe offer ama utaruta wira nao no ngeri kumahe offer ya kurucitiro abaga shutire kungi oti gwakwa Bwana apokee sifa sana aka kwaria ma mundu witagwo Bishop we kendia kwaria muthi Bishop ahota gutunegeni na niria tumitwo ngeithi kariganirwo ni Dr. Reverend Edward kule CFF Central Dr. Reverend Edward ali mura na mshamanio wa Archbishop we kule ya Kasarani mweri 19 nginya mweri 21 wow na gakoi wa kirathimo muno iko twakire mucemanio madi na ruci madi no turiona mucemanio haraka ni undu wa kubanga mibango no ngwenda kuga atiriri hindi ciothe ugatua kwambarara
kindi akigoka Woiru niguo karugama kuri andu na nikionaga andu aria mwatwaranaga nao mwarianagira nao makiambia kwetha kirei giaku Joseph matiari na thina nake riria marehagira irio na kumeka maundu mothe ugwati wokire riria ambiri gutaura kiroto thina ti kugia kiroto kwambia gutaura kiroto Farothi thina ndwari nawe kugeria kuingura studio no thina ni wambi gutaura kiroto ate studio no wambi kugura kamera urogeria kwira andu uragura black magic nito bikugeria ya ngoma wambiri kuga aya karahingura ya YouTube tieno angi ungirora wi muci mundu agagirire kumenya ugu hindi ukambia kurugama riria andu makona ni worio riria andu makona ni ukuhika kana uhikanie hindi iyo niguo mathondekaga matharaita ndakwira kindu kia mbere ni Woiru na Woiru woka maethaga kindu magutwara kuri arogi na araguri ataraka ngwire pastor he mundu wendaga tu ikare wi single onda kone tu wina mundu onda kone wina mundu uture wi single guo cia kuhikia tia muhiki oka nginya kanitha guikaria hau aigua ni urahikania kambiriria bitika aigua ni urahika kambiriria bitika enda wikare wi single muiguthanagia muno onda gakuhikia na mwithayo muno hindi wi single na tari kioneki araigua heka mweneni ataraikio no ati no ucio ucio ni ete ngania nende muwe ni ajuri utira nake ndenda go hike tuhu atweria tere ndi wengi ateuga ya uyu ukihunjia andu makauga Ngai ndu uyu urathikiriria gwitu akwa most wanted criminal mundu wa Ngai ndoka gukumiriria hwaini wa muthi ni gukinya hindi na ngwire kiria andu bara ya muichere ukarwa ni kindu gitagwo character assassination agikoro kuga atia ni image yaku yani kuringithanio warera taru ate maturaini taru ndi urenjetwo Jordan makauga ni wona ria arenjirwo Jordan harari kwa muganga kana ringi ndagire mbia cia ko maintain kiongo kiu kana aguthwo ni muthuri ni mutumia na pani mutwe riu nigetha ahithe kiremari no nginyeke ati hindi ciothe ukona wrong impression and character assassination thiini wa muturire waku abotige gukua ngoro menya wi process ini ya Ngai riu goka kwigocithia thiini wa muturire-ini waku na ni njui undu umwe tondu matu-ini ni kuri Ngai uriukagia mundu a god of another chance ne kore Ngai wa ihinda ria keri gutira makeni aria maguguthika Jesu akaoragia atiriri Lazaro eku kire kingenagia aya angi makona na riboti ni arakuire aya angi marokoya na riboti ni ariganira aya angi moka na riboti ndagokira ringi aya moka na riboti ndagathi na mbere ringi no reke ngwire no mubange maundu mothe na Ngai ndaingirira iruga rianyu na Ngai ndathukangie maundu mothe muramacira na maundu mothe murathondeka na maundu mothe muthugundite no ni kuri Ngai ukagwikira full stop na gaika continuous tense thiini wa ritwa ria Jesu Ngai oka arekaga meke uria wothe magwika maundu maria mothe ubangirwo mundu wa Ngai ndukae kurwo ni hinya ndukae gute kirigiriro ndukae kurira ona ngikona mariketi nawe hindi wrong impression ikarutwo iguru riaku we umereri na we hinya atoiga ni kuri Ngai weheragia full stop ni kuri Ngai weheragia full stop akayana kindu gitagwo continuous atiriri full stop iria ikiritwo ni andu full stop iria andu mariketi nawe akamieheria hallelujah nigetha muturire waku uthie na mbere nigetha muturire waku kuma hau uthie na mbere hallelujah wa wakiriwo full stop na koma Ngai ni aracieheria thiini wa ritwa ria Jesu gutira makania uria magwikirire full stop gutira makania mundu wikiriirwo ni muthuri wake ndukariganirwo kwi mundu wikiriirwo ni muthuri wake ungikirirwo ni mutumia wake ungikirirwo ni mami wao kana baba wao ungikirirwo ni andu wao aria maciarĩrĩirwo nao ungikirirwo ni murata wa hakuhi ato guthiaga athie kuga ng'ania tureciria kumwandika muicika guaru ucio ni haria kambuni ago mwandu kuhinga mundu reria mami atiriri ati amwe ati Ngai gukurukwo kwa Pastor Ngaruiya mujo marauga atiriri ati ndaga TV karia karagia gikuyu throughout
nake ungi marokete nake mathikori arera yange atiri aca ni muhunjuri turathimaga uria turauga tuthi gwake Sunday Raiwa ni ashirika ake mauga kuria tu Hallelujah salama ne kohe Ngai weheragia full stop ciothe no mothe kuria andu arehereria full stop ama ekindu gitagwo continuous tense sentence hari andu marikiri nawe na makiandika theology Ngai aroka uge uture muoyo thiini wa ritwa ria Jesu he andu Ngai augaga uture muoyo thiini wa ritwa ria Jesu faruthi tambo tuthomere riri thiini tumana chapter nyingi tungithoma no muthe tuthomere Ezekiel 37 16 from verse 2 Ezekiel 16 verse 2 verse 3 and verse 4 ngukwira hari okurugamiri Hiram no igwa kiugo Ngai wake ihinda ringi bas ni Ngai wa ihinda ringi ni aheanaga chance ya keri nani aheragia full stop bas haria muturia wekerirwo full stop no gikirwo koma ni kuri Ngai weheragia koma na akeheria full stop akauga giugo giki turenda guthoma thiini wa Ezekiel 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 16 from verse 2 verse 2 3 and 4 rega atiriri moro wa mundu ngethanira na itura ria Jerusalem urio nie mitugo yario iyo iri magigi uge atiriri o niguo mwathani Jehova arera Jerusalem kihumo giaku na guciarwo gwaku shoimanire na bururi wa andu a Kanani emwe na Kanani thogu ari Muamori na kimitugo maitoguo ari Muhiti muthenya uria waciarirwo ri ndwatinirio rurira ona kana ugithambio na mai niguo there ona kana ukihakwo cumbi kana ugithaywo na nguo cia mwana gutire mundu ona umwe wa kurorire agikuiguira tha kana agigucaira o kuigana niguo agwike undu ona umwe wa macio no riri wateirwo na kuu werũ-inĩ ni undu wamenirwo kana ni undu wamenirwo o muthenya oro ucio waciarirwo na ndugithi na mbere o muthenya ucio waciarirwo wamenirwo muthenya ucio waciarirwo hindi yo ni ndahitũkĩire hau ari ngĩkuona ukigaragaria thakame thakame-inĩ na rĩrĩa wakomete hau thakame-inĩ iyo ngĩkwĩra atĩrĩrĩ tũra muoyo o ũguo tu ndikaro ajita kigo kiu ngikora ukigaragara thakame-inĩ no ukigeraga thakame-inĩ ri andu othe ni marikanĩti nawe na magekĩra full stop na magekĩra koma niĩ ndoka ngiuga atĩrĩrĩ uture muoyo nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ no ũyũ nĩwe twathoma thĩinĩ wa Johana harĩa Ngai erire oka akĩonio kaburi ka mũndũ wĩtwo Lazaro akĩoneranĩrio kaburi-inĩ Jesu athie akiuria andu othe makimwira tigana na story cio uyu ni akuite uyu ni ariganĩire uyu ni turikĩti nake no uyu ni mũbuthu no uyu ndangĩrũgama rĩngĩ no andu mationi ni kwari Ngai wa ihinda rĩngĩ uria uheanaga kĩndũ gĩtagwo gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũtikamake twĩ barabara-inĩ twambĩrĩirie tuoka kwĩra Ngai nĩ thengio tukĩmwĩra kwĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ na Ngai ũyũ nĩ agũkũrũgamia andu makĩra Jesu ndũkarĩre na gũkũ tũtirĩ na thĩna mũndũ nĩ tũrathikire na tũrĩkĩti nake na itũũra rĩkakira thayũ eke ngwĩre kũrĩ andũ marĩkanire nawe na magĩte cabi na makĩrĩkani nawe no Ngai oka atwĩra thĩinĩ wa Ezekiel ndũkariganĩrwo atĩ kĩhumo gĩaku arĩ Mũkanani mamu wanyu arĩ Mũamori baba wanyu arĩ Mũhivi na rĩrĩa waciarirwo ndwatinirio rũrĩra ndagũkorire ũkĩgaragara gĩko-inĩ kĩu thakame-inĩ maĩ-inĩ macio wamenirwo o rĩrĩa waciarirwo ndũnamenwo wĩ mũgima kũrĩ andũ mamenirwo kuma rĩrĩa maciarirwo na andũ makĩrĩkania nao no reke ngwĩre mũrũ wa ithe witũ mwarĩ wa ithe witũ ona angĩkorwo mũndũrũme ũcio nĩ arekiri nawe ona angĩkorwo mũtumia ũcio nĩ arekiri nawe na baruthi aria ciugo njega mũno nĩ kũrĩ andũ matendaga ũhike kana ũhikanie matũraga na maũru maguthekagia mũno maguthekagia mũno na rĩrĩa ũtarenda kũhika nginya nĩ akũgeithagia na magwĩkĩrĩte ikundi ciothe baci no nginya ũthiĩ no ndũkahikanie na ndũkahike those are their words
and they have decided that. Na wathi kumwera tore ciria kwa tiga. Wathi kumera ni ukuhikania ukero kuma umuthi. Ni ngukurikania ni wang'ethe. Wauga ni ugukinyia makinya matunganaga makarianira. Ona gukiri mundu utende gorathimo nigetha ature aguteithitie. Imagine. Nigetha ature muinamireire. Ndenda gugitherema ndangienda kuona ukigira kanyamu. Na ngwiciria mutumia uria wainite ukurathimo andu morie kana niwe angatiwe tumura ndenie ndarutiro bothomia mundu ni muini mundu ni muini acokere kifungo kiu kiringi ni ukurathimo andu morie anga niwe angatiwe murakanwo mele nenie narutiro ngo ya thina ndirahumbo toria. Wow. Ngai arokuririkana kana thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Andu a Ngai ngitiri hakiugo giki. Ngai ndaguthukia micemanio yao. Ngai ndakumagiria mathie kuriago na kuriaganga. Ngai ndakumagiria meke uria wothe makubangeire nigetha mahukie kioneki giaku na magithike na kiriganire. Makariganwo ni kuri Ngai wa ihinda ringi. Makariganwo ni kuri Ngai wa ihinda ria keri. Makariganwo ni kuri Ngai woyanaga ringi. Barothi thomera kiugo giki tuhoe thiini wa ibuku ria Mika 7 kurutia mweri wa 8. Mika 7 kurutia mweri wa 8. Reke ngwire mundu wa Ngai ni kuri Ngai wa ihinda ringi maginina na makiriganirwo ni mundu witagwo Shadraka, Meshaki na Abednego na magiakia mwaki na makimaikia mwaki-ini no matioi ni kuri Ngai urutanaga mwaki-ini na ndiakugite akurute thiini wa mwaki-ini ucio. Mika cigana? Mika 7 kurutia mweri wa 8. Kiugo kiu nikio ndirenda kumwira umuthi na nigetha thu ciaku imenye tondu matu-ini ni kuri Ngai uguo makubangeire na twari umuthi. Ngai aroharagania mibango yao. Ngai arotomia miturire yao. Ngai aroheria full stop na komaicio magwikiriire nigetha makunine nigetha makuharaganie nigetha tugathi na mbere. O niguo Ngai aroiga muthenya wa umuthi. Mika 7 kurutia mweri wa 8. Wina rwimbo ndira thoma utuke no mugunyo umuthi hata kurigithia guciakwa cingi menyo ria tutungataga citingikaria uruo no moiguru ritu menyo ria turite tunyitite igeriria kumumenya mutungate acio metagirira kuona ningihuka mere ndungataga Ngai wa ihinda ringi. Good. Hallelujah. Atiriri wethu yakwa ri. Atiriri wethu yakwa tiga kungenerera. Tiga kungenerera. Ona ingigwa. Gutire hindi itagokira. Gutire hindi itagokira. Ona ingikara nduma-ini ri. Ona ingikara nduma-ini. Jehova no aretwikaga utheri wakwa. Jehova no aretwika utheri wakwa. Tondu nie ndimwiheirie onoko ni njihitie barothi ni njihiirie Ngai arikia cira wakwa ningukiririria mang'uri ma Jehova nginya riria we Jehova akanjiririra. Hallelujah. na onanie kihoto giakwa barothi reke tambe tukinyie hau ati thu ciakwa mutire gitumi ndukambe kwera thu ciakwa mutire gitumi ona kiriku gia kungenerera tondu riria ngwite ni njui no ndirirugama ona riria ndi nduma-ini Ngai ni aritwika utheri wakwa. Inyuĩ moĩ harĩa ndahĩtĩirie, inyuĩ moĩ kũrĩa ndoreire njĩra, inyuĩ moĩ kũrĩa guothe Ngai ena cira wakwa. Na arĩkia gũtua cira wakwa rĩ, nĩ akarũgamia kĩhoto gĩakwa. Hallelujah. Ati Ngai arĩkia gũtua cira wakwa nĩ akarũgamia kĩhoto gĩakwa. Reke ndĩmwĩre ũmũthĩ thũ cia mĩtũrĩre itũ nĩ kũrĩ Ngai. Na mĩa kũrĩ andũ matuĩkire deputy Jesus. Nĩo maikaraga na thakame ya Jesu. Nĩo moĩ ũrĩa mũhonoku mũno na ũrĩa ũtarĩ mũhonoku. Nĩo moĩ ũrĩa ũthiaga matu-inĩ na ũrĩa ũtarathiĩ matu-inĩ. Yani ũremagwo nĩ kũrekanĩra na Ngai we nĩ akũrekagĩra. Aroraga arĩa marathiĩ nawe ndarathiĩ. Aroraga arĩa marathiĩ na no kũhunjia arahunjia. Akĩraga andũ ndĩna kwĩna gũkũ na gũkũ. Na we ndaugire ndikaingata mũcirika gwitũ kanitha-inĩ. Gũtirĩ thakame yakwa ĩrahũthĩka. Na ndirĩ na kĩokomita. Na ndirĩ na ĩtagwo atĩa thermometer ya gũthima ũhonokio wa mũndũ ũcio hana atĩa.
hau no ndacerendeire na rinjui kiria Ngai anjariirie na ni omika twira atiriri tho ciakwa mutire gitumi baruthi tuthomere nigetha turiki jokere tucokerere hau atiriri wetho yakwa tiga kungenerera ona ingigwa gutire hindi itagokira niguo ona ingiikara nduma-ini ri Jehova no warituikaga utheri wakwa amen tondu ni nie ndimwiheirie ni ngukiririria mang'uri ma Jehova nginya riria we akanjirira na onanie kihoto giakwa ni akanduta nduma-ini anehe utheri-ini kuri andu mararutwo nduma-ini mareho utheri-ini na ni ngeyonera uthingu wake Ngai hindi yothe yakwa ni keyonera uguo hallelujah hindi yothe yaku kana hindi yothe citu ni keyonera uguo Ngai arikia gutua cira na kihoto baruthi tugakuona barabara na 98 tugakuonaga barabara ugatwira ira ni ngari yakwa ugatuonagia ura ni mugunda wakwa ugatuonagia ira ni nyumba yakwa ugatuonagia ira ni kambuni yakwa ugatuonagia kira ni kihiko giakwa andu aria marugamire na ngoma magituaga ria thingu ya kuri andu agent ya ngoma na meciagia ni ahonoku muno Matio uritu wa thakame ya Jesu na rikio arauga atiriri ati Ngai arikia cira nanie tho ciakwa ni keyonera na maitho hallelujah tuthomera kiugo kia mwisho na ihumbo thoni tho citu ni keyonera na maitho ihumbo thoni icio cianjuragia atiri Jehova Ngai waku akiriha Mwathani akomie Jehova Ngai waku akiriha thii na mbere riu ni hindi maitho makwa mekwiyonera kugwa kwayo riu ni hindi maitho makwa makwiyonera kugwa gwa thu citu ona ikarangiririo thi ta ndoro ya njira-ini uguo niguo Ngai auga reke Ngai atue cira waku na ni njui igongona ritanathira na gutana tuko mothe tutathiete kesha gitengera ndenda gukwira ni kuri andu mekuruta uira otuko omuthi thiini wa ritwa ria Jesu baruthi ndenda guthi kwariria andu tondu andu aingi manaririo ni Ngai ndimere ni kuri Ngai waragiria ku understand the voice of God in the dream thiini wa iroto nigetha andu mahote kumenya Ngai ana maririe na nikio mikarau atiriri thu ciakwa ndoko ni mwekerie full stop mutigathekerere ni kuri Ngai oyanaga ringi ni kuri Ngai urugamanagia ringi ani Kariuki ri muini uria witu ri uria urageire mugunda guku ri auga atiriri aina rwimbo akauga atiriri ni rwimbo ru rurariganira tiga ru rwa gikombe kia maithori there is another song ero gwatwini last time ni ruora twari rurikana ni njuri atuthikiriria ria guturirikania mitambo-ini na bado turamucerera is it next week we are turamucerera next week niguo na wite kiundu wa Ngai ni undigithagia twabangite na ngakwira ni ukandora tumucerere akwira ona tutoi gwi kundu kuretwo beura ona tutoi gwi kundu mugunda ugoka na heo mugunda na mundu agure mugunda ahaya karabakanda bazeka kamwendaga andu atia nota mundu gwitwo Hiram gwikora guku thabari yo muthi ri turari tuke turikie beura turona nake wiki ya kurikia beura murona nake ugo no ndu wakumakania atiriri mundu kurutwo kinamba na kuria mahuti ri ukandu yale wamugirire. Do you remember? Nakuria na ukinamba muigire kenguire tondu handu haria hari hahinyiririku na kanyumba kanungaga kieira kiugo kio muthi na kieira nikirahutia muno ate kiugo kia muthi kiugo kio muthi uria Ngai arenda kuruta ngoro yakwa na maundu maria Ngai arenda kunyonia kiugo kiria kirahuthirio ni Reverend Kevasira kirari giakwa kiugo kio muthi ni giakwa fiu ona ndirarora Pastor Ngaruiya ugo ngona tari ni arauria tondu ni nguririkana baruthi de kuria kinamba hari mutumia wiho itangigweta anjuririe njoroge weri ni ukona muhiki wa gukwenda wina mwana wanyu hano u mundu agitamuka ciugo kiugo kiu ngimwira tondu ni kuri Ngai we matu-ini Ngai akandehera o mutumia wakwa ha nona kiugo kiu twathoma kiarikiriria atia
no cikeonera meoneire rĩera-inĩ ti ũguo kũruta wĩra mbere yakwa anjĩrire Njoroge niĩ nĩ ndathire o kũrĩ we ngĩmwĩra ũguo nĩguo gũkĩrĩ na hĩndĩ ĩyo rĩu nyina Emmanuel nĩ akĩgĩte mwana anjĩrire nĩ ma Ngai gũtirĩ thome atoya angĩkorwo mũthĩ Njoroge nĩwe wĩna mũtumia kuo ona akĩmenyithia kĩa mũndũ ndarĩ wa kwendeka gatwĩte riu he gaburana ndamũkorire nako kahoitie kangire kaina tũmandĩko haha ũguo I love Roma kau ndirĩ ndagate na karĩ o nyũmba na TV ĩngĩ TV ĩyo yarĩ hĩu nginya nĩ yahĩtie anga nĩ thitobu no rĩu endaga kũmĩiga hau atĩ atue no ĩrona yagwĩte ngĩthama no niĩ ndamĩroa ngore mwĩrĩ ndĩrona yacuhũkire bunda igũrũ gĩthama na TV ĩyo ndahetwo nĩ mũtumia nĩ ũrĩa rĩu mũndũ agakĩrora akona kĩndũ gĩkĩ nĩ gĩthũku ngũgĩte kũno kwa Njoroge kehe kamjoro tondũ rĩrĩ tũgakĩngĩringa kũmĩona yahiũha gĩcicio kanjia kũinaina atĩa anjĩrĩra harĩa mbere kanjĩra niĩ ndirenda maũndũ maku wakinya ha no Ngai nĩ mwĩhokeku ndũreke ngwĩre let me tell you mũndũ gwĩtwo Triza wa Rũĩ anjĩndie gũcomera Hiram nĩguo Hiram nĩ makana nĩ maheni ũguo nĩguo kũrĩ ndĩraria ma nĩ ndamũkorire harĩa ũguo nĩguo ndahanaga na ndikana igua Hiram agĩtarĩria atĩ mbeca tũmũrĩmire akĩhinga mũrango na nja icio akĩingĩrĩra ndirisha na akĩhingana thĩinĩ bas ndararira na ngobo ile waroro kauga kuu gũtirĩ andũ nĩ kũhinga nginya nĩ gũkanyĩre no me thĩinĩ nginya thimũ yarĩ silent ndĩngĩhingũrwo yarauga ũguo na nĩ living testimony ona wamũigua Georgia ai athiriza nĩ mũĩ Ndio riri tuoka na kwa bishop ando ngecero ndambite guthi ku dedicate kwao kwa mũndũ njoi so no warutire wĩra hĩndĩ twari haha hĩndĩ ngĩkiuga atiriri ati she is a living testimony erirwo atiriri akirumwo na agĩikio na kũnja rĩu nĩ nyũmba yake aracokeria Ngai ngatho rĩu mũthuri ũrona haha rĩ nderagwo ũguo nĩ kwenda mũtumia ũcio wa mwĩrĩ na rĩmwe anga nĩ ũrabatara andũ ta acio thĩinĩ wa mũtũrĩre magakwĩra nĩgetha magacoka maka witness Ngai agĩka ũndũ ũcio maroiga gũtingĩhotekeka ũnekire gĩho rĩ nĩ tũthondeke crusade Kinamba haya by the way do you know we really need to go back to Kinamba and we have a crusade for 3 days or 1 day event ya Saturday afternoon na Kinamba kĩu rĩ nĩ ngagũtwara bush ĩrĩtendagio njohi ĩrugagwo nĩ bishop nĩwe chef hallelujah Kinamba ai we ndũgathake na Kinamba na kũu no akuo kũrĩ nginya we kwĩ maũndũ kũndũ kuo thake na Kinamba we Kinamba nĩkuo ngomeka Krista day kuo Ngai arĩ na no kuo ngoma rĩ kũrĩa wona kwĩ Ngai mũingĩ rĩ nĩ kũrĩ ngoma mũingĩ tondũ those two kingdom nĩ iroaga mũno no twagĩtĩa Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake no mothe twenda kuga atĩrĩrĩ Ngai no nginya akirie tũnua twa thũ ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tiwe gũtokiria we tiwe gũkiria tũnua twa thũ ciaku reke marie reke macemanie nĩguo ona nĩ megũkombora horo cia goro magakwarĩrĩre nĩ mekũnyua tũcai tũingĩ na manyue maĩ ma ndacani magakwarĩrĩra na manyue waini ona mekũnyua tũcohi na gatubia magĩkwarĩrĩra sure nĩguo nĩ mekũnyua tũrichoti magĩkwarĩrĩra nĩ megũikaranga thĩ meeting icio ciĩkuona nĩ igwĩkĩka na nĩ bange nĩguo Ngai ndekũgiria ibangwo Ngai ndegũcikanja ona gũkĩrĩ andũ marabanga gũgwĩkĩra media nginya makambi kũrora ya borothi nĩ na andũ aingĩ kana nĩ ang'ania nĩ amarĩrandi kana rĩa Pastor Ngaruiya tondũ ũguo Ngai ndakarega imagine kĩndũ kĩmakagia atĩ Ngai ndaimire andũ arĩa macinaga Shadraka Meshaki na Abednego ndamaimire ũhoti wa gwakia mwaki na ũhoti wa kuna ngũ na gwaka na meciria magũ ahorithia mũguĩ arĩ na ũhoti wa gũkinya mũguĩ ahorie no etereire nginya mwaki wakane nginya ũcine thũ nĩgetha ciĩke microphone testing ya mwaki no nĩ kũrĩ Ngai kiugo kĩrĩa watũthomera ati Biblia yuga atiriri ati arĩkia cira wakwa nĩ akandetera nĩ kũrĩ Ngai ũgũgũtetera ona angĩkorwo nĩ wagũire ona angĩkorwo nĩ wehirie na ti wehia ya support na bia barothi kũrĩ andũ matũraga harĩa weheirie kũrĩ andũ matũraga harĩa weheirie no he mũini ũngĩnagia mũno ũgĩa atiriri ati ndakenirio nĩ mũthurio rĩa ndakorire Jorodani itombo-inĩ neme etogũthiĩ akĩnjarĩria ciugo
Taro mundu ratuthekerera. Igos. Mundu atuina nake ku. Ni kuri arari. Ukuri arari. Ndatwiria he mwanake witagwo Brian. Kahige etagwo Brian gakorwo kuria kurutagwo kangima. Kundu maroragire nyoka nene muno. Kou kainyaga rwimbo ruu nginya ndaugire nengagatwarira mundu gwitwo Njerũ Thĩga tondu ni kaini muno koma no ni ndakwira atiriri andu marikia kurika tuthomera Ezekieli yatwira atiriri ati andu marikanitie na Ezekieli no Ngai agioka akiuga ici tura muoyo. Imagine ni marikani nawe na magekira full stop. Ngai agioka akieheria full stop na koma akiuga tura muoyo. Gotira makania maundu maria mothe ubangiirwo. Gotira makania maundu kuri andu makuhiriirie andu anyu nigetha makumenye. Kuri andu makuhiriirie andu aria makui nigetha magie na supportive document. Ndukamakio no kome na supportive document. Ona kome na indo cia kumarugamirira na kuhetukia marua mao na cira wao. No matuine ne kuri Ngai okiragia cira. Ne kuri Ngai obunjaga micemanio yao yothe na kuma hindi akauga atiriri Hiram niguo nduaga matura maku gukiri mundu watahirwo atwire aragirirwo uturaga wa matha niguo narerirwo akiona ai anga ndigokira anga oi mashaka ya ndaba gutire Ngai wa ihinda ringi ni andu igana maguire na covid makigwa na covid magikinya muthia nona tari muthuri ro gukuhuragira wina hoteli mwena ria wa prison aguire hindi ya covid na kuri andu makuire ngia mendagia ngari haria Kangundo Road hindi na covid 19 no reke ngwire mundu wa Ngai ni kuri Ngai woyanaga ringi gotira makania riboti ciothe ciarutirwo gotira makania urology ria yothe mathomie twira andu memwena ni mathomeirwo nginya urology gotira makania gwita maita maigana Mwino ari barugire atiri kayugeretie maita maigana ukira kerie ringi kayugeretie maigana ukaremo ukirogerie uhoete maigana nuonete macokio ndugatigithirie mbere na kuhoya urotete iroto cigana igatharara ndugaikare hau no urote ringi ndugatigithirie ndugakue ngoro giginyana tu agiginya ni megwatagira kia hinya thiini wa ritwa ria Jesu kayugeretie maigana umothe Ngai ni areheria full stop ciothe and give you a new beginning. Utana hoya ri muini ungi wa rwimbo roiga atiriri kugwa ni ndaguire no tutie kurumana kugwa ni ndaguire tutirarega na ni muonire ngigwa maneguo no mutiamenyire ngiukira ni ndokirire neguo sure kugwa ni ndaguire no ni ndokirire neguo ndituire haria ndaguire acha neguo kwire tirarega kugwa ni ndaguire no ni ndacokire ngiukira neguo hatiri undu ungi mundu agwaga salama kidogo kidogo tuko live kidogo Tikavake kugwa andu ni moi ngia ni moi haria waguire andu makioi nginya haria waguire gukira andu moi kuri andu magwetha haria waguire by the way actually no no scheme oiga kugwa ni ndaguire kuri manyonire ngigwa kuri manyonire no wega mamenye ni ndokiri matie kunjetha haria ndaguirire oh my lord mundu maroriria atiriri ati Pastor Ngaruiya ni atwirie kanitha yathirire na ndiakwira horo wa kurota na mundu urauga uguo no wa Kingdom Seekers yathirire agithirie nginya agithii kwendia migunda bethe ndumeredia ndagi migunda I'm here for a mission because of to be a trustee ya andu a diaspora na kuhoera migunda yao na kurathima andu aya Ngai tondu Ngai e matuini mami arathekire aramwira atiriri thii mumethe hau thutha wa Eastmart supermarket ni matuini ni kuri Ngai woyanaga na akarugamani ndoka gukwira mundu wa Ngai kugwa ni moi haria waguire ni moi haria watigeirwo ni mutumia waku ni moi haria watigeirwo ni muthuri waku ni moi haria wehirie ona makioi nginya haria no wakuithiri makioi moi nginya no wakuithiri maturaga na fairo cia na ngene mauga ucio ni twendangiukira ucio ni twendangiukira haria rekirio ri haria abacanire ne twenda karugama family ni tumiui wega utire mundu umagira utire mundu urugama ona cio ni arathiete muno ni turamenya no kugwa oi mwathani wa kirongona kai
ai Agangoci nä kä omero gä augire atä nä ahire bairo ingä cia wanga kwä andå mena bairo ngå rå kwä na andå mena bairo ngå rå moi maheanire riboti yaku bå no mä gå tiä kä ndå kä ruo ta må ndå wä hakuä nawe athiä te kå heana riboti ciaku na akaheana nä getha å thire na å riganä re imagine Wanyambura atware riboti ati ukue na riganä re na arĩa rera nä thũ ciaku ndũkanarũgame koguo nĩ makoragwo na ũira mũiganu ũyũ mũndũ ndakarũgama magĩcoka gũkuona hayala bakanda baseria shatai wĩcikonde kĩgongona-inĩ kũrĩa gĩtengera thaa ici ngĩraramĩte kũrarama yani ũraigua nginya hinya wa presence ya Ngai andũ a Ngai nĩ aramuoya rĩngĩ Ngai nĩ aramũrũgamia rĩngĩ na kĩrĩa gĩothe mũtunyĩtwo Ngai amũcokerie tondũ mũriũkanie nĩ kũrĩ kahinda kangĩ ga kũriũkia mũtũrĩre wanyu there is another chance there is another opportunity Ngai kũreselect mũtũrĩre wanyu gũcokia kĩrĩa gĩothe kĩiyĩtwo na kĩrĩa gĩothe ũtunyĩtwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ angĩ matiagũire nĩ kwenda nĩ kũgũithio nĩ andũ ma nĩ kũgũithio mũndũ akamenya biũ wĩna tũbeca agakwĩrĩra biacara ĩrĩa ya mĩandĩngĩ piki Ngai wake gũkũ atĩra waingĩra riko ta kĩhuruta mũndũ akamenya biũ thirikari ĩrorete kuga mask itirahũthĩrwo agakwĩra wĩtie container kwanja nĩ ciake agakwĩra atĩ ndĩna container ĩ na agakwĩra mũndũ marĩngĩ nĩwe wĩtĩtie agakũ fix in a deal tũrarĩ na mũtahika gwe ngarahe order oiga Ngai wake nĩguo gũkwĩkĩrwo lockdown ĩngĩ barothi nĩ ũgũtũma ngoro cia andũ aingĩ irware tondũ rĩu nĩ ndambi kũririkana andũ 1 2 3 4 5 he mũndũ wanangerirwo container ici ona agacĩbu namba agakwĩra ũyũ tũkwarĩtie nake kĩroko na njera ĩke lockdown next week na nĩ ngũkũria kaĩ ũyũ mũndũ ũcio onirio namba ta rĩu save namba ya Hiram mũtahika gwe na njĩra Hiram aũrĩre njũke nguoni barothi ũyũ nĩ mũtahika gwe na njĩra atĩrĩrĩ kũranindĩka container kũrĩa gwa Kemsa kũrenda container 4 cia mask na cia sanitizer na cia glove na we nĩ gwĩtie atĩ ti China na nĩ agĩa na crew atĩ gũtirĩ deal ĩngĩ arenda gũkũ fix cio nĩ andũ arĩa twĩna ũkĩrĩndĩ-inĩ kĩu nĩkĩo kĩrĩndĩ twĩna kĩ acio nĩ arata aku a gĩtĩ kĩa mbere manĩguo arĩa meciragia mangĩkũnyarira ũthire ũhuke ũkue ũriganĩre na barothi reke ngwĩre nĩ kũrĩ bamĩrĩ ya kĩũnũgu mandiraga nawe kuma ũrĩa mũnene nginya kĩhinganda akwĩra baba wake ndirura baba wanyu mamu wake ndirura mamu wanyu brother ya were ngũrũ akĩndirura brother ya kwĩrĩa ngũrũ makĩndiru nginya na kĩhinganda kĩanyu magĩenda gũikara mũtũrĩre wanyu but nĩ tũracoka na hinya mũingĩ mũno nĩ tũracoka rĩngĩ hinya mũnene haleluya mani mũracoka rĩngĩ akwĩra acio mahanire ta ma mũthika mũkĩriganĩra mathekaga na mwena makiugaga angĩkorwo nĩ ũtũtũragia oya kĩrĩa watũteithirie nakĩo no nĩ ũracoka rĩngĩ mũndũ wa Ngai nĩ mũrarũgama rĩngĩ mũtikũrĩra rĩngĩ we wĩ diaspora we wĩ gaf wandĩkithiri mũndũ ũyũ ũtũraga na maithori ũtũraga na kĩeha he Ngai ũrakwarahũra rĩngĩ ũgĩteithia mũndũ agĩkuruma wamũkũria rũkũngũ-inĩ ũkĩmũrũgamia agĩgũcenjeria mũtũrĩre rĩu agũthekagĩra wĩ harĩa rũkũngũ-inĩ ĩyũ mũrungu wa thayũ gatũrũme ka ũthingu nĩ aroka gũkũtwĩra tũra muoyo na nĩ ngũkũrũgamia rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ we wathire gaf nĩ tondũ wa mathĩna na angĩ mathire nĩ ũndũ wa gũthara mĩoyo yao tondũ arĩa matiganire nao nĩ mendaga kũmoraga na aciari ao makĩmamena kana andũ itũra kana makĩrwo wĩra wao no gũciara ta ngara no ũtanemena no mene ciana icio nĩ kũrĩ Ngai woyanaga hĩndĩ rĩngĩ nĩ kũrĩ God of another chance thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kĩu nĩkĩo kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũhoe nĩ ũndũ wa mahinda kĩu tũhoe andũ a Ngai gatũrũme ka ũthingu nĩ ndagũtĩĩa nĩ ndagũcokeria ngatho we mũthingu wa Isiraeli o ũrĩa nyambi kwĩra andũ inooro rũcinĩ ũhoro wa hana mwathani na watwĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ ũrambararia nĩ kũrĩ andũ ũrahe ũira mũthenya wa ũmũthĩ sharabaganda riba God of another chance God of a new testimony may God give you a new testimony thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twakiria tũnua twa thũ ciaku Ngai arokiria tũnua twa thũ ciaku arokiria ndaĩ ciao arokiria mĩario yao aromaconorithia tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩrauga thũ ciakwa
tikangenerere riria ngwete ne njui no ndirirugama riria ndi nduma-ini Ngai no aretweka utheri wakwa na gaturume ka uthingu no aretwa cira wakwa Ngai ndaguthaitha twira andu aya cira hwaini wa umuthi umarute nduma-ini ino kuria mekereirwo full stop kwina kianjiriria kieru kwina kianjiriria kieru kwina kianjiriria kieru kwina kianjiriria kieru nĩ marĩrĩte kũigana nĩ macaĩte kũigana nĩ macakaĩte kũigana nĩ maitĩte maithori kũigana no Ngai wĩ Ngai woyanaga rĩngĩ wĩ Ngai ũrũgamanagia rĩngĩ wĩ gatũrũme ka ũthingu ũrobangũra mĩbango ya thũ ũroharagania mĩbango yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu gũtirĩ mũtwe wa mbara ũharĩrĩirio wĩra-inĩ waguo ũkagacĩra igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nakĩo kiugo gĩothe gĩa gũtũkĩrĩra Ngai witũ nĩ agagĩtharia nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na rĩu ndarekereria ũhonio wa mũtũrĩre mwari wa ithe witũ mũrũ wa ithe witũ we are serving God of another chance nĩ kũrĩ andũ Ngai arambararia ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ Ngai arekĩra ũira tũnua-inĩ twao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai ndũkareke ibada ĩno ĩthire na ndũkareke mũthenya ũyũ ũthire na ndũkareke kesha ya ũtukũ wa ũmũthĩ ĩthire Ngai ũtahete andũ aya ũira ũtamahete ũira Jehova thĩinĩ wa tũnua twao ũteheretie kũmana full stop thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao gũkagĩa na ũira gũkagĩa na ũtaũku atĩ Ngai nĩ wĩkaga maũndũ manene nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ndagũtĩa gatũrũme ka ũthingu nĩ ndakwĩra nĩ thengiũ Jehova ona arĩa mandũmĩte gũkũ anointed plot ciao Ngai ndaria hinya waku tũgĩthiĩ kũcidedicate Mwathani kiugo gĩaku gĩtĩo na gĩkĩrĩrwo nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na nĩ wagĩrĩire nĩ wega nĩ tondũ wa Barũthi TV nĩ wega nĩ tondũ wa ũmwe witũ Jehova rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkĩrĩrwo na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho amen. Barũthi ĩkehoe rĩngĩ tu nĩguo Mwathani nĩ ndaririkana arĩa othe mahotometio nĩ mĩrimũ ya diabetes na cukari na kwaga ciana Mwathani na moritũ mothe ma mĩtũrĩre yao riboti iria marĩirio nĩ cia gũkinya mũtũrĩre wao mũico kĩrĩa marona nĩ kaburi na mbeca ciao kwanangĩkanga nĩ mĩrimũ ndaria ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai wahonirio kĩnjĩra ngĩraga andũ aku that you are Jehovah Rapha God who healeth I speak the divine healing ndaria ũhonio kũrĩ andũ aku Ngai ndaria acio me thibitarĩ acio mena aciari arwaru acio ene arwaru Ngai mena athuri arwaru kana atumia kana ciana ciao kana brother ciao na sister ciao Ngai ndaria ũhonio ndagĩka ĩno na nĩgetha ũhotanĩre mĩtũrĩre yao acio Ngai ngoro ciao cinamĩte ũcinamũre tondũ wĩ mwĩhokeku na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho amen amen amen. Wow, thank you so much. Na nĩ njũĩ we ũratwĩrorera na we ũratũthikĩrĩria kiuma kiugo gĩaku na kĩrogũcenjia mũtũrĩre waku kana kĩrocenjia mũtũrĩre waku na kĩrotũma ũigue atĩ nĩma ti itherũ he Ngai wa ihinda rĩngĩ nĩguo no korwo nĩ ũnyararĩkĩte mũno makĩria nĩ tondũ harĩa wagũire nĩ wonekaga ta ũtangĩũkĩra no nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ no korwo nĩ ũronaga ta ũriganĩire no korwo nĩ ũronaga ta wateirwo na nĩ gũrika nĩ meraga wateo ndũgete wamena ndũkemene koguo rĩ no korwo wonaga ta wateirwo gĩte we mwenyewe ũkĩona ta wamenirwo ũkĩmena rĩu nĩ wega ũririkanĩ na tũkũririkanio rĩngĩ atĩ kwĩna Ngai wa ihinda rĩngĩ na kwĩna Ngai wa second chance nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ nĩguo na ngwĩre ũndũ ũyũ onawe wonaga ta Ngai arĩkiri nawe kana we wonaga igũrũ ta rĩakirire ndakwĩra Ngai ndakirĩte nawe Ngai ndagũkirĩire ũmũthĩ nĩ mũthenya waku na ũmũthĩ nĩ njũĩ he ũndũ Ngai areka na ũmũthĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ arahotana igũrũ rĩa mũtũrĩre waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na nĩ njũĩ Ngai kũrĩ andũ aranyamarũra ngoro ciao na magirie maithori nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku and I felt these things in my spirit Barũthi akĩigua mũndũ aigua akauma ngoro-inĩ no ũkaigua surely God is in this place Ngai eha mĩtambo-inĩ ĩno na nĩ njũĩ kũrĩ andũ akũgiria maithori na nĩ njũĩ kũrĩ andũ Ngai akũnyamarũra na nĩ njũĩ kũrĩ andũ Ngai agũtũma makene thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao na ũmũthĩ Ngai arotũma kanua gaku gatumũke mbere ya thũ ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na Ngai witũ amũkĩre ũgoci na kũrathime mũno
Rĩu thutha wa kiugo nĩ tũrutaga offering kamũira tũingĩrĩte maũndũ-inĩ marĩa mangĩ tũgwĩka na namba ya Pastor Ngaruiya ndamĩkĩra hau 0710 180 200 no hũthĩre namba ĩyo kũruta offering yaku 0710 180 200 namba ĩno ũmĩhũthĩre gũkorwo ũkĩruta offering na ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwagĩrĩru 0710 180 200 na nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Nĩ wageithio nĩ Debora rĩ ekũrĩa Gĩthumo. Debora nĩ ũmũĩ. Debora akoragwo Barũthi TV ya intern athomagĩra kũrĩa Maseno University Kisumu. Wow, Debora Ngai. Rĩu nĩ haha rĩga Debora all the way from Kisumu. Yes. Wow. That's great. Debora, God bless you so much. Nĩguo. Na Ngai witũ agwĩke maũndũ mega. Amen. Good. Mr. Hiram. Ndenda rĩu tũ interchange gĩtĩ. Rĩu ũka haha. Tũteretange nake haha. Nawe Pastor Ngaruiya rĩ kengũgie njĩtĩra Mr. Maina tafadhali. Mwĩre nĩ arabatarania haha. Harukia akatia kũgucia rĩrĩ rũhuho. Nĩguo nĩ. Let me see. Okay. Wow. Nĩkũĩka haha hena rũhuho kana rũkarũkĩtie ũguo. Ĩkarĩ ũguo. Good. Wow, rĩu rĩ tũthikĩrĩ na mwana wanyu haha. Ithe wa Emmanuel kana Hiram Njoroge wa Kamau makũrĩa Kimbo tondũ bairũ cia kĩnamba nĩ twateire twĩ na bairũ cia kĩnamba icio nĩ ciateire tũgĩcite rĩu koguo tũrawake na bairũ cia harĩa Kimbo mũrera kwanja ũhoro ũcio ti mwega nĩ mwega biũ ĩni rĩu koguo rĩ ũhoro ũcio nĩ mwega na geithia andũ ndũkũmageithĩtie. Ndakũgeithia mũno mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mũkenu mũno. Yes. Nĩ gũkorwo ndĩ kũndũ gwĩtwo Marindi. Kũrĩa njũkĩte gũcerio nĩ mũndũ gwĩtwo Barũthi na Pastor Ngaruiya. Mũndũ gwĩtwo Mr. Maina. Ona ngĩambĩrĩria no ndũ nĩ ũrĩhĩte tigiti. Ya, harĩ ũhoro rĩu hau nĩ ũhoro kĩ kwambĩrĩria na niĩ nĩ gũkũhoya ndakũhoeire. Bas. Tũke nawe tondũ ũmũthĩ tũka kũrĩkia Mbeura actually. Na ndona tũgĩũka kũrĩkia Mbeura rĩ ndĩraria na Mr. Maina. In fact tũima rĩera-inĩ rĩ nĩ ndamũgwetire mũno rĩera-inĩ anga ndarĩ hakuhĩ. No immediately ngĩrĩkia nĩ akinyĩirio riboti. Na akĩhũrĩra akĩnjĩra ũrenda tũgacerie Hiram. Atirĩ thĩna. Nĩguo. Rĩu koguo nĩ agĩtĩkĩrire na nĩkĩo wĩ gũkũ. Nĩkĩo ndĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthuri ũyũ nĩ mũthuri wa bata mũno. Nĩguo. Tondũ ndĩrakiririo na hwaĩ ũguo ndĩ harĩa ndĩrarĩ. Ndamba ndĩrakira nĩ ũkũririkana kĩrĩa tũrathiaga kũgĩra. Ndamba ndĩreyũria tũgerie kĩbandĩ thaa 8 cia ũtukũ. Nĩma. Ndamenya atĩ kũrĩa kĩwanja-inĩ kĩanĩo mũnethia na kĩbandĩ. Amaitana maku ndũramwĩrĩte. Nĩ ndamwĩrĩte agĩcinĩ Kĩnyatha. Tũnĩ Marindi. Rĩu rĩ. Nĩ Kĩnyatha tũnĩ Marindi. Nĩ Kĩnyatha gĩa gũtumĩra. Nĩ athuri akũrũ magĩtaga kĩbandĩ. Rĩu athuri gĩa gũtumĩra aratiga gĩkĩ kĩa ID rĩu. Ngai no mwĩhokeku ĩndĩ. Ngai no mwĩhokeku. Yes. Rĩu ndĩreciria atĩrĩrĩ hwaĩ. Na kaĩ caitani wĩ wa mathũngũthania mahana atĩ. Mr. Maina nĩ erutĩra. Nĩ andĩhĩra trip ya gũthiĩ Mombasa gũthiĩ na gũcoka mani. Gĩbandĩ njoke nĩ ndeharĩria na nĩ ndakiumagara gĩbandĩ kĩriganĩre. Rĩu akĩra mũtumia rĩu rora. Nĩ thaa 8 cia ũtukũ ndirĩ kĩbandĩ tũrokĩra 10. Atumia rĩmwe makuaga mĩrigo unnecessary tondũ rĩrĩ we mwenyewe ũkiuma na wareti rĩ kĩbandĩ gĩaku gũkorwo kũmaina mũhuko kĩago gũkorwo wareti-inĩ. Rĩu tũmangĩũkĩra mũtumia no ahĩtirie nda na gwĩkĩrĩra gũthiaga atĩrĩrĩ arũme gũtirĩ nĩ matekaga blame ĩkuithagio atumia bas atĩ bas hoi nginya mũtumia ararigwo kĩra toro ararigwo kĩra toro download app ya Uber ĩrarema tũgetha methodi no Ngai no mwĩhokeku nĩ kĩragĩkinyire and
We thank God for everything. Amen. So muthuri ni mwendete muno makiria na ndithaga ni njuga he hindi andakaritie no ni ndarakarukire niguo na ndirendiria menye ni ndakarukite na ndirenda menye atiriri rimwe mundu ni hagia ona muciari ni twahitagiria ciari aitu na agakwira ndakae gukuona compound kana handu hothe hau kuhiriirie niguo Rona wero ati ndukondo compound ugo kaingira rungu rwo riri. Niguo kwejicunda. Uri okuo. Nake akamenya ona akaigua kiringithia. Na agetwe ndanaigua. Ona akahariria maundu mothe na akoiga reke ucio ararenja no ni aramenya wi rungu. Agacoka gathia geta tari. Bas. Ukora rungu. Akuhura haro. Gutiari tari ni hako ndingiuga hari tari. Eke muti wathogothagwo nakio nigetha ucomokere mwena uria wa rungu nigetha unyitwo. Ngari. Muthuri uyu ri Mr. Maindari. Muthuri wa bata muno makiria na ndoiga uguo tondu ni njui mutioine muno. No ni ukuririkana tugithie Nyahururu kuria kundu gwetagwo kwa wa Mboco. Kwa Mboco ndarika kwa Mboco mama Mboco. He ria ringikite twi nawe. Kihurirwo thimu twi nawe tugithie Nyahururu. Ni ndarika no kene thimu ya muthemba ucio uyu. Niwe waringikite. Eni. Ta baithe watu waringikite ni kitatwire. No andu matiko moy undu wi ha no barothi ndugati ndiguciaria ndeto icio pole. Asa twire na tira tia utheka. Ne ndaigua ndaremererwo. Ene guri. Koguo Mr. Njui mutioine nake muno no niwe ndakagira niwe witagwo Hiram. Na niwe twahingurire muci haria Murera. Riu koguo ni murata witu muno makiria na andu aya online na hari hindi tu disappointire kidogo no ni turetekeria kumurekera tondu ndungitura ukuite mundu na mwana ni hagia na wamenya ni ehia ri muciari ni arakaraga hanini nigetha onie mwana ogweka ti wega na akamuonia njira na riu ti wega akimenye njira nigetha muturire ugathie na mbere na kirega muturire gathia ugathie na mbere wega na agakimenya njira ni riku tu no koni akihititie na koguo nikio kiratumire njoke gwake ringi ndamwa riu githikire wande athire ndamba kumugurira ranji na ni wega wikage ugakamenya biu mundu ona kuhitiria ri thio muoni na ndwari na uru by the way bomugurira ranji nigetha ona urakaruku ona guthia atiriri mundu wothe muhutu ri arakara nginya hata gitumi ndakwira koguo nake mundu uhititie ungaba kumugurira ranji ari ahune ri marakaba macoka gitino uguo igwaragia wega we tigane hanini we no tondu ni arire ni ahunire no muhutu ona undu mwega no na ningio ngienda gucovu undu ri abai murianire niguo andu mangirianira ni hari ngwataniro we do you know there is a covenant na kurianira ni hako na covenant na kurianira na nikio wonire ndenda twamba turianire twarangio kahora na tugikingira ningi agikuo ni boat tukirangia tondu tuigana ona we na undu ucio gikori mwega na ngimwira ni ngori na Mr. Maina nigetha ingirio nda ya rwigi ningi oke acere matagu mairia-ini akenete muno ni kuona iria rigithama mani aigua iria ni rithamaga atenethia ranji ni nyoni akirio ni rigithina rigicoka na riacoka riu koguo horo ucio ni mwega niguo na koguo Mr. Maina niwe Mr. Hiram muonire we ni njamba we ina hinya we na njamba ina riri ndimiwe muno no ndimiguite kahinda kanene na ngumo yawe ri iguru muno ndiwe ngumo yawe korogwo ri ya ki no ritwa riake thiini wa baruthi wa Thau TV ri iguru muno o mudaga o kaundu kamwe niguo na no ngora muthuri uyu ni ari favor itha gekega kana gekoru gutire mundu tari kaundu kamwe agirwe turu iguru riako riu ritwa ndigwa rikigotwo na njira njuru koguo ukirwo mwanake murathime ni mwanake muthuri mwanake wetagwo itha wa Emmanuel ni itha wa Emmanuel ngimumenya ari mwanake no ni amenyaga hena undu ekite
tucoka kuria raici agituika muthuri tukirio nake within short period of time. No go reke ngwire guti kindu kiega ta gwitwo baba niguo ni undu wa bata muno. Ni Mr. Maina ri ni nyendete kugitira urata muno na ni ndi arata aria ahathara ni nyenda mundu ne umithio thiini wa urata wothe na we ni uitu ikaranagia guo uje urata ni munyamaranio urata ni munyamaranio tewi handu ya kunyamaririe kiundu kiho ngamenya we kiundu kiho kinya ndira feel unyamaritie biu no tiga ni urata no ngora muno tata kunyamaria ngora kunyamaria ri menye urata kiundu rakinya nginya urandeithiriria gukunyamaria ngenda gukunyamaria nyamaria biu ona hindi uri gweta Hiram ati ni ndirenda umuhe trip tuthie Malindi ri no ndiramenya no gukunyamaria tu ndiramenya ni ukuri hatigiti ya ndiramenya ona ria ndaiguire ugo ndamenya ati riu baruthi arenda ndihire Haroni Hiram utigiti rajira aroka indirect ngimenya ati no nyamenya aide mundu wonagio hau haki nida kiba to bana yena ngimenya haha message ndiraheo ri message direct but indirect ndagwira barore muro kweta tiriri nigora tugathina na Hiram kura Malindi tu arona kuura kuhana uguo ndanakwira gathi na njira iriku ndanakwira gathi atia mwanya kwenya kona magathi nake we menya uri kuria tigiti athie na acoke we mundu muyo kamenya uria we menya uria werwo ende turekite kuri nginya ndege kuri kwina gitigiti garu na he mundu ungi no gaiwe tono mwete gakioneka riko guo ri muthuri ni muthuri wa bata muno makiria ona ndina marakara ni ndiracenjirie na ndiriga atiri ke ndakarukwo tondu ha undu mo ndirerire Mr. Maina rimwe na rimwe he maundu twikaga thiini wa muturire ni undu wa pressure na stress tondu muthuri uguikara na mwana ucio wao ri it was not a simple thing andu ingi twi ha tutingihota ikana na mwana ta ucio o muthenya omwonage ni wi uyu ugakie kuo na gugatuka uri okuo mwena mwana ucio. I'm telling you it's ti undu wa kawaida na riku uguo ni undu horo ucio ri ndiretha kaundu kamwekite kega na ndiraririkana guikara na mwana ucio ni kaundu kamwekite kega na kaundu kahutagia Ngai ni tondu Mr. Maina ona tungikuona wi muru ri ni hari kaundu wika Ngai agakena na no ko hindi turakuona wi muru no ko niguo Ngai arona wi mwega tondu twariganirwo we ni uria wega wikite twa pick kaundu kamwe karia waneka koru niguo riku uguo kiu nikio gitumite nguhiririe muthuri uringi tondu ni njui maybe kugerera nie muturira wake no uthie na mbere na kwagira no release blessing tondu ni mundu kiri na favor nene muno makiria nigetha muturira wake uthie na mbere ndirakiuga onokorwo ni ndame atoroka kuhinga beula tondu actually twi kuhinga turahinga beula muthenya wa umuthi no ndiroiga no ta bahati niguo uguo tutagiukire Friday tu no ko tungemihingire Friday Ngai akiuga tutiguka Friday tuke umuthi nigetha oneka mweke kariku otherwise ko next week tutingiona time tondu tungeko tukihingite guku riku uguo Mr. Maina ri Hiram no agenio ni kundu guku ndui no ko tukirehire andu na gikena ni ndi mukenu muno kwanja nginya ni kawetha karia gekuo na ni kundu guthaka muno tondu ngirora nginya barabara tita kuria gwitu akiona kuria gwitu uria gukora guku ni kundu nginya kwina ni kundu nginya kungiura by the way ni uko na buroti Malindi okay ni uri buroti reke njuge no tigo hako haria hakumurera tigo haria murera hau na ni ngenagira Ngai ni hau na ko Hiram ugire twanete oguo tuna hara Malindi ugire auga atiriri ati he kaundu ugire ati ngagutwarana na athuri egucoka gutwarana na taya nginya ndiragikinya ta athuri acio nginya makinya to ngorora muthio uria turakinyukia ngano ndirakinyu na reke ndimwire anake ngerika riakwa ri ona okorwo turagitwo baba na tugetwo athuri turi o nini ri some of us ri ni turora ni undu wa kwaga umenyo very good turora ni kwaga umenyo gukoragwo ringi tondu tukiri anake athuri nduri urakindirika haria thiini gwitwo muthuri oka kaundu karia ka urahaine ka wanake-ini gatire karaguthira kamumera kau kohorimu-ini gatire karakweherera na riu twagicera turi hamwe uguo ri tugatuka ni turate koguo wena athuri ni wiguire
Nginya hindi ira tuthire na hari oguo gwate ngoro Vasco da Gama bridge one niko gwa be sawa wiganire augire atiriri ngire wega githi na athuri athurita inyui gucoka gucera na athuri bas aigo mundu mamuri atiri kora ceraga na mbere yo niko gwari ko na no igure gucera na athuri eni na ngaigua ndi comfortable ya no wakiona maridi ino niyo maridi mbeuri ari raigua tukiuga ni weno na nä kå ndå kwega må no tondå nä kå ndå kuhanä iria na rami kota ngä å kamwe by the way gå kå na citigate cigana Mr. Maina itegete broti rä me hena andå twatunya mahå ndire last week matarä hire koguo ndå rä citigaite cigana hau koguo rä ciatigara rä u ngwä rorera hau nä getha na mundu urahurudite by the way hena ndu twatunya cigana ona tondu he andu mahurudire last week na matiaigiriire ona ki so far itigate broti 13 broti 13 yes. Very good broti 13 nicio itigarite na koguo icimara thurira umuthi ri umuthi tukwa deposit igana hari icio 14 okay icio 14 tukwa deposit igana 100k yes. Deposit very good okay ici 13 ici tigaite 13 deposit ti 50 ti 50 ni igana aya akini no kirio we udi uri gugika riu ri hira mukota ngi wa furuti kamwe guku nirira kai wakinyihia thauti muthuri ni kwanagirira ti thaici waji muthuri mutumia takwirite atiri na ithaa Emmanuel gutire thabuni ti thaici egwa hau mbere-inĩ ngũkĩanĩrĩria no rĩrĩa titha ici rĩngĩ tũtakĩna goro magana merĩ ũndũ na ihinda rĩaguo koherethu nĩguo ugire twakĩhunjĩrio kwĩ Ngai ihinda rĩngĩ nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ na nĩguo gakiugo kĩngĩ gĩaku na Ngai wa ihinda rĩu-rĩ nĩ arakinyanĩria aya ambe akĩambia gũkinyanĩria thaa ici no rĩu nĩ hĩndĩ ikinya gwa angĩkorwo nĩ ũkire marindi rĩ last week ũngĩarirwo no ũke marindi rĩ ndũngĩroigire ti ihinda rĩrĩ ona ndingĩrarotire na nĩkĩ wagĩcoka wahũthia Ngai ũcio Ngai ũcio rĩ muoyo nĩ ndarĩ arorwo nĩ hinya na ndakũragwo nĩ hinya ndũkĩigire ona ũkona ũka deposit kanini ũrĩhage o kahora aya arothi tũrĩ o hamwe tũrĩ o hamwe Guo nĩguo gũkendia mũno nginya kwĩna tĩri nĩ ũrwaikara handũ hena bara atĩ nĩ ta wĩ mũgũnda-inĩ gwaku na wĩ highway-inĩ kwanja kwangenia mũno nĩ gũkorwo kwĩna bara ĩrĩa ĩho nĩ bara njega na bara no ĩthiĩte nginya Tsavo National Park ĩgacoka ĩkaumĩra Mombasa Road ĩgathiĩ Nairobi rĩu ona tũngiuga twambate na ĩno tũgũthiĩ ũguo tũingĩrĩte Mombasa Road wow nĩ kũndũ kwega mũno mbere kuma rami-inĩ kũingĩra haha rĩ wona tarĩ haigana atĩa nĩ kilomita nĩ mitazi nĩ fiti nĩ wamenya niĩ nĩ ngwambĩte ngahĩtwo nĩ gatoro hanini ndauga kuma haha rĩ rami-inĩ rĩ gũka haha rĩ wona tarĩ kilomita cigana nĩ mita cigana nĩ tũbiti ona tuge nĩ biti ta ithano ata nĩ ekũhĩtĩtwo nĩ toro we tina kũriu nĩ haha barabara kuma rĩu haha bara harĩ erĩ rĩ atakĩrire ngomora nĩ wanga nĩ ũkũhĩtĩtwo nĩ toro nĩ biti cigana nĩ kilomita cigana tuge nĩ biti ta ithano kana inya mita toro fiti ĩmwe kaigana ũguo tuge mita cigana ici nĩ mita kĩndũ rĩrĩ ici nĩ kĩndũ mita 1 2 3 4 5 6 mita ithathatũ 6 meters reke twĩthingĩkĩra 10 ithingĩkĩra mita 10 10 meters ithingĩkĩra 10 ndatara kuma o kũu koguo haha nĩ mita ithatũ tondũ ĩno nĩ road reserve nĩ mita ithatũ wow rĩu rĩ Mr. Maina gũguo ũtigaĩte buroti 14 nĩguo na wĩiga ũmũthĩ buroti icio ciatigara 14 deposit yacio nĩ igana nĩ ngiri igana rĩmwe karĩ gĩgatũma wĩcirie kwambatia igana na tũretagia 50 kaini barothi ũngĩrora buroti icio harĩa cirĩ rĩ na ritira ciathiĩ nayo rĩ na nĩ gũthira cirathira rĩ ngwĩciria twĩkĩte deposit ya ngiri igana ndagĩka ĩno rĩ ti horu
Toro ona no citigara ithatu. Twetia deposit ya 150. Okay. Adhe Farudi anaweza chekelea mtu aliyaki. Macho ni maoni ma Muroreri. Timurugamo witu. Yes. Cia timurugamo wa Farudi gathayo TV. Maoni maria maraheanwo guku timurugamo wa Farudi gathayo TV. Riu ri ndirona mathaa mahiukite muno na tondu pastor endaga gucoka kundengeria guku tugithie kiharo tuthiaga turi a muico ati ndege rorete kuhingwo mura. Riu ri Mr. Maina. Yes. Riu ri ndina ngiri 20 handu. Tagri kera mathaa mangĩ 20. 1 2 3 4. Unagera pastor ngiri 5. Hiram ngiri 5, niĩ ngiri 5, yo tigwo na 5. Ngure kĩgora kwenda nacio. Ciagĩthira. Tutinanyitana. No, ithuĩ wena ngiri 20. Tigo ndegũteithia ũgũcigaya. Ndegũteithia kana Hiram ngũkĩona atĩa? Na nĩ njugo. Ona yo kugora ũguo. Tonda na kiuga nĩ ciake. Ngaya no njithiri ma. Thank you. Yes. Riu ri thikiririai mundeithie kugurira mũriũ wakwa. This is my son. Mundeithie kugurira mũriũ wa munjikiririe kugurira mũriũ wakwa kĩea. Munjikiririe kugurira mũriũ wa. Let me be clear. Munjikiririe kugurira mũriũ wakwa kĩea. Niki? Riu ri mwanake ũcio waku urauga ri ng'ang'a ri nĩ ndĩnanga mĩaka. Ti ng'ang'a ũyũ. This is my son. Oh, ni family yako ingĩmĩta ri. Tũraria ũhoro wa ng'ang'a riu atĩrĩ. Oh, ti ng'ang'a. Hapana. No ndarora ri. Ũramwĩta mũriũ? Ndĩrata mũrĩa rika. Alikuwa unjita my son, you know, ni my son. Niĩ nĩ hama. Riu ri thikiriria mundeithĩrie kugurira mũriũ wakwa ki thĩri mũrehire marindi niĩ ndĩna ngiri 20 no mũndũ ũgwakirie nakĩo ũreciria ndĩna andũ igana na happy soul ithuĩ tugaga haleluya aigua aratwandĩkĩra ate thuri thai ithuĩ tugaga haleluya. Thikiririai he kindu kĩrĩa gĩtũma njuge ũguo Mr. Maina rĩ nĩ ndendire kuonie mũndũ gwĩtwo Hiram atĩrĩrĩ we dhahabu ndece Hiram ti brother yakwa. Hiram is my son. Yes. Hiram is my son. Ndiria hingica ngiuga ũguo. He is my son, he is not my brother. Kĩrĩa gĩtũma njuge ũguo rĩ nĩndendaga kuonia Hiram nĩ ndarakarũkire. Manyita? Nĩkĩo ndĩramũhoire thabarĩ ĩno. Na rĩu Mr. Maina nĩ mũkũnjikĩrĩria mutirĩ na bahati. No nginya mũnjikĩrĩrie. O rĩu mũtirenda ndĩmuonie ndarakarũkire. Yes, pastor. O pastor nĩ ehithire. Tuti mana producer. Ona uma back office. Nina ngwĩgata kĩrĩa tũgũkuĩte kĩrĩa nĩ ũndũ wa kĩrĩa. Rĩu rĩ ndĩna ciringi ngiri 20 Mr. Maina. Ndathiia wanĩite. Ndĩna arata igana haha manũmagĩrĩra. Ndĩna arata igana manũmagĩrĩra haha. Wĩna arata makina. Bas. Oka ugire mwana ũyũ. Murata wa mbere ni Mr. Maina, murata wa kerĩ ni Pastor Ngaruiya. Ora kare rĩngĩ. Ndĩra kare rĩngĩ. Utera kare kia ũru. Kare uga atĩrĩ, tĩo tũwe nira ngĩo chore ora kare rĩngĩ. Rĩu rĩ ndirenda gũtũria marakara. Bocio ndĩrarĩ mũrakaru anyway, no wega kwaria matondu reke ngwĩre ũrĩa ndarutire ti ndwarĩ mũhũthũ. Na rĩu rĩ nĩngwendaga kũmũhe ga surprise kau. No nĩ mũrĩngĩ nĩ kũmũgũrĩra na mbeca ciothe, no nĩ njũĩ ndĩna arata mangĩnjikĩrĩria nĩgetha at least agĩe ka puroti kangĩandĩkwo family. In fact gatirandĩkwo we. Kandĩkwo family. Kandĩkwo family we Siko na mũndũ gwĩtwo Emmanuel. Agithe ti hega. Etagwo Wĩna Isaac.
Yes. Eni. Riu koguo ri oro cio kiri mwega. Riu no uranjikiriria ndina ciringi 20. Reke nguonie. Ndatigia wanite. No ugite twina ciringi 20. Uga atiriri. Thiini wa mbeura ri. Nyambe riu ni na kiria na hinya ndina guo nyambe ngoroketi buroti. Kuringana na mahinya maria hetwo ni Ngai. Abo waroketi buroti. Riu nyambe ngoroketire buroti. By faith. By faith. Yes. Ucoka githiro ndumira ina ega. Gogeikerio. Ndweke ndimahe namba. Acha niwapatie namba hapa. Ona magikinjira haha ndira metoti gwicietera ati cigiuke ciothe tondu mathaa namo no magituhanyukitie. Tukumuhe namba riri. Tukumuhe namba. Twambe tumiaroketi by faith. By faith. By faith. No igwa hena twendi ciho. No igwa hena heri tukumigweta. Turakimigweta by faith. Eni. Ungikigwa ni he mundu kwenda kurigania nake. Maguta maria mundu akoragwo akuite ri. Ona ngumunengera ai. Acagure. Bas. Mumunengere mabu. Karia gothe ona gatari kamake ri. Taga kana kari. Ucagure kamwe ga. Bas. Turia tumake ni tatu. Icio ciothe ni make. Kwina iria icio toro itari make. Ti make no ti ndrona. Ile ciothe itari make ri. Yes. Bro ati ucagure. No menye maneiba ni magwetereire. He mundu nginde kurigania nawe koguo ri. Ucagure handu amenya ni wenda kugia na maneiba. Reke nguonie. Guteithiririe. Guteithiririe. Riu ri namba yakwa i hau. Please uka inbox ujire ukunjikiriria naki no ugire haha ugenda kugira inbox ugenda gutuma please yeni Queen esta katari arokira take ngwire ni kireje kete Mr. Maina ri Mr. Maina Mujia Yes. ura rotaga na mbere ya Hiram acagura acagura tuga Number 81. Namba 81. Yeah. Acagura namba 81. Basta hau ndungigwikira. Ndungigwikira hau. Na Ngai witu ni mwihokeku. Abo mearirie pastor. Ndio kaba kuhoya. Mearirie. Unie jo ndina arata ingi haha. Twetwa ni andu 238. Ndina arata haha mangijikiriria. Ndithie na ngiri 20. Ndina arata mangihicio wanite. Ni ndigwithika. I have friends mangirutira kuhicio. Nduge family no. Nigetha na tondu ona ni mwarakarite ri. Rakaruka na kindu. Ai. Kana atia. Si ndio? Eni. Pasta, ndagika igire ndio mahinda ria tume guku 11:30. Mwathani ndenda kwaria ohoro wa protein namba 81. Jehova ino ya kinyanira na kiugo giki ati ni roya na ringi Ngai. Ndaguthaitha gaturume ka uthingu. You are God of another chance, my Father. Na Mwathani uguo barothi agia na murigo wa kugurira Hiram. Jehova Ngai ndaguthaitha tondu Ngai onawe ni wiricukagwo ugatiga gucoka kurakara na ugaikurukia ime ria wega. Ndaguthaitha protein ona tugithi kumededicate thaa ici. Kirathimo giaku giuke kuri andu aya othe makurugama nake. Gaturume ka uthingu thiini wa ritwa ria Jesu. Nimenena mafuta yako na nimenena neema yako Jehova kwa sifa na utukufu kwa jina la Yesu. Ndarekereria mbeca ici Mwathani na ndarekereria hotani wa kiugo giaku gaturume ka uthingu. Ni tondu Ngai ni wagirire na wi mwihokeku. Na ni wega-ini waku Ngai ni wa murugo Jesu Kristo Mwathani witu nikio twahoya. Amen. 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 Gabito amukire goci. Na neje Ngai ni agwika maundu manene. Ndatigo kiuga wina ngiri 20. Ni ndina ngiri 20 na ndina arata marerorera haha arata marerorera haha ni andu 247. Ni arata ingi. Ni arata maratuma mundu ngiri. Ona ni merwo. Na no taru ugo ndagweta. Ndia batara gutinda ati ngimera mundu ekuruta ki. Aca. Ona kona mundu yaruta ngiri ri. Kora ni pendu arakarite marakara mahana atia. Ni mwanganu wega kurakara. Nigetha mundu akarakaruka na kiria. Marakara mathire.
makoera ha marakana madire soka Rĩu-rĩ, Mr. Farothi nĩ kana kũgũra mũrũgũ plot na nĩ wamũrĩha ciringi 20. Plot number 81. Plot number 81. Na nongenda kũrigania na Hiram-rĩ, ngwĩciria tũingĩaga mburoti cia hau kĩrĩa. Actually tũgĩtiri ha Mbeura. Tareke ngwĩra atĩrĩrĩ. Na nĩ wega mamenye Mbeura ĩrarĩ ya kĩrathimo. Mbeura ĩramĩna kwambanĩrĩria na Ngai. Nawe mũndũ wa Ngai nĩ waiguĩrwo thambanĩrĩria na Ngai rĩngĩ. Mbeura nĩ iminĩte kwambanĩrĩria na Ngai, no wambanĩrĩria na Ngai rĩngĩ. Wanyita? Ndũkanoranwo nake. Nĩ wambanĩrĩria nake rĩngĩ. Koguo kwĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Nĩ kũrĩ kwambanĩrĩria na Ngai rĩngĩ. Kũrĩ Ngai matu-inĩ. Makarambia na Ngai tũkĩhinga mwaka. Wambia na Ngai tũkĩhinga mwaka. Wambia na Ngai tũkĩhinga project. Ĩrĩa ĩretagwo Mbeura kwambanĩrĩria na Ngai. Nĩguo. Na Farothi nĩ wega rĩrĩ. O tũgĩthiĩ na mbere na kwaria ũhoro wa Hiram-rĩ, nĩguo mahe namba nĩgetha mũndũ ũngĩenda gwĩta. Tondũ nĩguonaga youth nĩ gwĩtagia namba. Nĩguo. Rĩu-rĩ, o namba ĩno ndĩramahe yakwa-rĩ, nĩngũmongerera ĩngĩ ya Mr. Maina, nĩgetha mũndũ ũngĩenda mabu nĩgetha ariganie na Hiram, kana icio gatagatĩ ga icio 14 ciatigara. Tondũ rĩu ciatigara 13. Kĩu kĩa Hiram kĩehera ciatigara 13. Rĩu koguo icio 13 ciatigara. Ĩkorwo no wende gũkorwo ũrĩ neighbor yake, kana party ya icio 13. Tũkĩhinga Mbeura mũthenya wa ũmũthĩ, ũka inbox ya namba ici nĩgetha ngũikĩrie mabu kana wĩikĩrie nĩ Mr. Maina mabu na ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega, na onawe ũgĩe na mweke wa kwambanĩrĩria na Ngai rĩngĩ. Kũrĩ andũ maririkanĩrwo gũkũ, Hiram nĩ aririkanĩrwo gũkũ, Anũ wa Kariũki mũini wa rwĩmbo wĩtagwo Gĩkombe aririkanĩirwo gũkũ, na kũndũ gũkũ nĩ gwa kũririkanwo. Onawe ũgũrĩte. Ona ngĩ andũ ũroririkanwo. Makatwarũnja kĩhunjio kĩa Mbeura. Kĩambĩrĩria kĩa Ngai. Tarĩu ndathi kũ-dedicate plot namba 6 namba 84. Na namba ingĩ cigana tũkugĩte namba cigana ndena ciothe nĩ tũkwandĩkĩte haha. Okay. Ũraigua he namba 81 no tũigĩte tũngĩre kũ-dedicate. Rĩu koguo rĩu-rĩ Farothi nĩkĩ ũtananjĩra we ũranyongerera kĩ tondũ no story ũrahe. Pastor Ngaruiya, ũranyongerera kĩ? Salama. We ũrenda kĩ? Ndũĩ ndoiga nĩkĩo mũkũruta? Wega nĩ atĩrĩrĩ, mwambĩrĩria-rĩ, rĩu no ũcetaga pace. Hatirĩ na thĩna. Koguo rĩu ongera tũkũhe kĩ, waruta 20, ũrĩa tũkũhe kĩ. Na tũtingĩenda, we cannot outdo our master. Tondũ ndaruta 20 nĩ hai 15. Niĩ ndetĩkĩra, tondũ nakorwo uga 20 no ingĩaruta. Gwe ndĩ ugatirige mũtingi outdo your master. Ugakiwa 19. Ugakiwa 19. We he 20. Nyararĩrio pastor. Nĩ we ndĩrarĩria. We he 20. Niĩ ndĩraruta 15,000. Ũrĩa ũgũthiĩ njĩra na mwario uge. Ndĩ no ngwĩra ũrutĩre pastor. Ũtiga kũnegena. Athengire rĩa ndikarutĩre pastor. We ũrutĩre 20, pastor aruta 15. Period. No ũrutĩre twarĩkia. Mũndũ kwenda hatirĩ thĩna Farothi nĩguo ũruta 15. Mũndũ kwenda kũnjikĩrĩria rĩ, nĩ egũka inbox na njĩre ĩgatũrĩkia ũhoro ũcio, kana ũkũnjikĩria na 10,000 kana 5,000 kana 20. Bata nĩ ũconfirm kana nĩ nginyire magana maigana? Magana merĩ. Ona ũngĩigua kũnjikĩria 150 kana 50,000 kana uge kũruta 190 kana urute magana, you know, it all depends with you. Na ataigwe mũndũ atũma 6,000. Ona thaa ici mũndũ atũma 6,000. Na reke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, reke ndĩmwĩre mũndũ wothe wĩna kĩndũ ũngĩenda gũikĩrĩria rĩ, nĩ aikĩrĩrie. Tondũ Ngai ndaroraga kĩrĩa wĩna kĩo, aroraga ngoro wĩna ndaroraga ũingĩ wa kĩndũ, ndaroraga ũingĩ wa kĩndũ, aroraga ngoro ĩyo ũraheana. Rĩu koguo ndũkaige kuona atĩ wĩna ngiri mwana ta cirĩ nini mũno, wĩna kana wĩna mataro nĩ nini mũno, angĩkorwo ũraheana kuma ngoro yaku ĩtina-rĩ, kaingĩ matu-inĩ nĩwe wonaga. Gĩthiĩ gũthiaga. Yes. Koguo atĩrĩrĩ, we Bobo Ngash, si uniongeze hiyo 5 ifike hiyo 25. By the way, Bobo Ngash igorute 25 na turumagĩria mũgambo wa mbere. Mũgambo wa mbere uga atĩrĩrĩ, ũnyongere ici 5 cikinya 25. Bobo Ngash. Mũgambo wake nĩ ũcio agweta wa mbere, waku nĩ wa kerĩ. Umuthi.
Mũndũ mawe na mo. Wĩ koguo thengio mũno kũrĩ we wandũmĩra ciringi 3,000 aretwo Susan Muigai. Meciria ndienda gũcioera haha nikĩo ndĩrahĩka nĩ ũndũ wa mahinda maitũ. Koguo we ũgũkorwo nĩ ũkũnjikĩrĩria rĩ, nĩ ũgũka inbox ũnjĩre kana ũndũmĩre, na wona wandũmĩra ũke inbox ũnjĩre ũcio tũtiko ũcio ndagũra buroti yo in faith. Koguo rĩ nona we ũgũtũma tonginya tũtige tũgĩcigweta haha, tũma kĩndũ kĩu na ngoro ĩmwe ũhoro ũcio tũrĩkĩrie hau niĩ nĩnjũĩ nĩ igũkinya tondũ ndĩkũngorwo ndĩmwĩtĩkie mũrũmu. Andũ marathorora rĩ mena anake na mena airĩtu, koguo wona Hiram rĩ ukona your son. Ukona your son. Yes. Koguo rĩ namba yakwa nĩ 0798008008. Hau nĩho ũkũnjikĩrĩria kĩrĩa Ngai egũgũteithia nakĩo wĩke ũrĩa we ũkũhota. No hau nĩ ndakinya nĩ ũcio nĩ ndarĩkia. Na thank you we waikia 200. May God bless you so much. Asante sana. Thank you. Ona we waikia 500. God bless you so much. Ona we waikia 1,000. Asante sana. Rĩu Mr. Maina. Tutigetie buroti 14. Ndagũrĩra Hiram buroti ĩmwe. Yetigara 13. He mũndũ wĩ haha ũraiguithĩka. Nĩ arendaga kwambanĩrĩria na Ngai na ndangĩreka project ĩno ĩthire. Ĩno ya Mbeura tũgĩtiriha mũthenya wa ũmũthĩ. He mũndũ wĩ hau. Baruthi tiga ũigue. No kora kora Hiram bros. No kora Hiram bros kana mweta 50 ũguo. Ndũngĩona. Ndũngĩona yo. Wĩna ma? Andũ aya? Mũndũ mũrute 50. Aya. Cia buroti. Na no miya hada ndona cieko mathabu gũtuĩka atĩ already 50 nĩ rute. Hathi ũrakoja. Meka mathabu marĩrĩ ma 20 na 15. Nyongera kama mathabu tukihesabu Maina 30, Farozi bao. Na wewe yako ni gapi? Wendaretara. Haya. No kwenda kugura Hiram buroti. Thiĩ na mbere Farozi. Aya. Rĩu rĩ ngugaga atĩrĩrĩ twatigia buroti 13 na mabiũ ndũkarekererie Mbeura ĩthiĩ. Mbeura ũrona tũgirwo nĩ ngari twĩ bara. Ya tũrakwenderia mũgũnda wĩ highway-inĩ, tũragio nĩ inegene rĩa ngari tondũ mũgũnda wĩ bara. Gũtirĩ kũndũ atĩ ũraingĩra wĩ bara. Ndagĩka 30 kuma Malindi town, 30 minutes from Malindi town. Mita 800 kuma harĩa twendirie Diapwani. Diapwani ndĩrĩ haraihu Hiram mwĩ harĩa ũguo. O hau. O harĩa no he Diapwani. Rĩu koguo Diapwani no ũhote kũmĩona wĩ Mbeura by the way. Rĩu koguo ona arĩa magoka rĩ nĩ makahota kuona Diapwani. Ona mũndũ ũtahotire kuona Diapwani ngwĩciria nĩ akamĩona. Agoka gũka site visit ĩyo. No rĩu ũhoro mwega nĩ atĩrĩrĩ. Harĩ othe megwateire Mbeura rĩ. Arĩa othe mambanĩrie na Ngai rĩ. Niĩ ndarora ũguo rĩ toguo Hiram aroreka mathabu matenga mita 3 ũguo rĩ. Niĩ ndĩrona andũ makaina karwĩmbo kega haha ũguo. Yes. Tondũ haha nĩ hatugaga atĩrĩrĩ. Nĩ ma tũrakwereria buroti. No kĩrĩa tũreka rĩ kĩambĩrĩria tũrakũhe kĩerũ. Tondũ haha hena mwĩhoko makĩria. Hena mwĩhoko makĩria mũndũ ũhutĩtie rami. Ĩyo ti thiri. Ona tiga no harĩa ndĩ mũhũri wa biacara. Haha nĩ mũndũ aigagira akauga atĩrĩrĩ. Reke ngakoragwo Nairobi. Moragie mwene nũ. Tondũ gatĩri gaka harĩa karĩ he andũ hega. Ira muoyo wona atĩa? Handũ hega mũno. Ta imagine wagĩa na buroti. Na ndanoiga ũndũ kuma aheo buroti. Tũtirĩ tũrarĩkia. Aya na rĩu rĩ mũndũ wĩtwo Njeri rĩ. Oiga mimi yangu na tuma sahi. Tuma sahi kwa hiyo namba. Ya Farozi. Aya namba icio ndaikia hau rĩ. Mũndũ no acihũthĩre gwĩtia mabu. Aba icio ndaigĩrĩra hau kana nda post hau. Mũndũ no acihũthĩre gwĩtia mabu. 0798 008 008 0798 008 008 sorry. 0798 008 he mũndũ atũma 3,000. Thank you nĩ ciakinya. God bless you so much. Ona Farozi reke nguonie. Nona ũmũthĩ aretwo Susan Kamau 3,000 nĩ ciakinya. Thank you. Farozi reke nguonie. Tũgĩka atĩrĩrĩ. Itigata buroti cigana? Thete buroti 13. Na haha ndĩrona hena rĩrĩ hena andũ marĩhĩte mbeca nĩguo? Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ. Nona buroti icio 13. Andũ maretia mabu. Wagũra thikĩrĩria rĩu reke ngwĩre.
o wagura buroti ri ngiri 10 ciguthi kiwanja-ini kia Hiram. Wow. O wagura buroti ngiri 10 ri kigathi kiwanja-ini kia Hiram. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, o atonginya ũtũmete 200,000 aca nĩ kuga atĩrĩrĩ, wewe ũga nĩ ũrenda buroti rĩ ngiri ũkagũra na 190 ngiri 10 marĩrandie ĩkaruta ĩgaikia haha ũguo ĩkarĩhĩra Hiram kĩwanja. Wow. No ũndũ ũmwe na rĩrĩ ũgũre 200,000 tuoe ngiri 10 niĩ mwenyewe ndĩhĩre kĩwanja kĩu kĩa Hiram. Githĩ to ũndũ ũmwe? Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ iwanja icio itigaĩte 13 rĩ o ngiri 10 cirathiĩ thĩinĩ wa kĩwanja kĩa Hiram, koguo mũndũ agũre na 190 o rĩ. Koguo nĩ waheo discount ya ngiri 10, ngiri icio 10 kambuni nĩwe ĩrakũrĩhĩra na ĩgakũrĩhĩra na itiraingĩra kambuni-inĩ cigacoka igathiĩ kĩwanja-inĩ kĩa Hiram. Igathiĩ kĩwanja-inĩ kĩa Hiram. Wow. Good. Nĩ ũraheire andũ menyaka we. Ani Chris, karibu sana. Ndio kufika. Karibu nyumbani. Yes. Aya, mundu wetia mafu tha ici mundu ndatumira mafu. Please, ugacagura to buroti 13 ti nyingi. Ti nyingi. Tuheana mukana. Ugacagura no koiga no gaikia deposit. Ya ngiri 100 deposit ya ngiri 100. Yes. Nigetha uhoro ucio korore mwega. Koguo ugacagura no gaikia deposit nigetha tumenye kia kiu ni giaku tondu buroti 13 na ndo andumire mafu ti nyingi. Koguo wihike mundu atuma ngiri na 5. Thank you Grace Wairimu, ngiri 1 na 5 ni cia kinya. May God bless you so much. Asante sana. Thank you Shiro Ito ucio utumire kiria ngitha twetagwo Shiro. Thank you so much Shiro. May God bless you so much. Ni ndi arata we iko na marafiki wengi hapa wananitazama hapa kabisa, aingi muno me haha. Iko marafiki hapa wananitazama. Koguo ucio akire mwega. Buroti 13 cio ciatigara na tondu no kwa hiwi mugeni ri twi Malindi twi ndagika 30 kuma Malindi town tuoka na barabara itagwo Saragate bypass iria yambitie na rami kuma Malindi town nginya mugunda-ini haria turi twarogo makinya meri twaingira mugunda kuma rami-ini twahituka road reserve twaingira kundu gwitagwo mugunda-ini o neguo retwo Beura twawitire Beura nigetha gikorwo gikiambiriria kia Ngai. Koguo we uragura guku urabaniriria na Ngai ringi. Na Hiram mwenye nyambaniriria na Ngai ringi. Hiram ni abaniriria na Ngai ringi. Urocio gakorwo ri mwega turendia ciringi 200,000 iria turakwira urihe in 2 months. Buroti citigarite 13 no hold no nyita kia giaku na ciringi 100,000 bata nĩ mĩeri ĩrĩ gĩthira ukorwo tumite icio ingĩ 100 riu ringi nigetha ngiri icio 200 turetie in 2 months ukorwo hotete gukorwo gicirikia. No wetie mafu yaku na namba ici 0798 008 008 0798 008 008 ni namba yakwa na niyo rahuthira still ginya gutuma kanyamu ga kunjikiriria na wetie mafu ko tugira namba ya Mr. Maina 0720 203 721 na wahetukwo ni Beura ri ni njui ni ukerira na ndoiga uguo ni undu wa riri ni kuririkana ndaya pwani tugika igongona ria kuheana taito kuria mukawa-ini ni Premier kana Bliss Point ni Premier yes. Ni kuri andu mamakire muno na makigwa uru muno na metagia buroti hindi yo twi live magite kugura tondu meciragitie kuma taito. Yes. Metagia twi live na hindi yo buroti ni thiru tukiheana taito deeds. Koguo please buroti cia tigara 13 ira Ngai ndakareke cinyinuke utoete. Koguo thank you kuri nyu muretia mafu. May God bless you so much. Thank you muno makiria. Leni bagia rauga atia 90. Na no utuike ni ba Hiram. No urie Hiram kia Hiram ni tugukwira namba ciga no kwira namba 81. Koguo no utuike ni ba yake. Ni namba ita kana namba 81. 81. Koguo no utuike ni ba yake. No utuike ni ba Hiram. Riu koguo ni ugutwira ndona muri ni bagi andika na ite acoka adiuka nguthia theria adiumenyo ego ndakuga good. Riu koguo ri aya pastor ria ciathire kwa 90 tondu mathaa mathiete muno itobe tuhoe ndigamukirekereria ngekete. Okay kigaka aya oikale ha kuhingia ciĩranĩro ciothe.
Mwathani nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maku na nĩ tondũ wa tha cia mũtharaba. Thengio Ngai nĩ tondũ wa mawĩko marĩa wekire kuma rĩrĩa twahingũrire mbeura. Ũndũ ũyũ nĩ ndagũcokeria ngatho na ngagũtĩĩa na ngakwambararia nĩ andũ aya gũkorwo magĩtũthikĩrĩria na makĩria mothe Jehova gũtĩĩa nginya maguta marĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa Jehova. Othe manarũgama nani ndaria kĩrathimo na maguta maku moke igũrũ rĩao Jehova. Nĩ kũrĩ andũ maugĩte mandedicate ploti ciao, ploti 83, 84, Mwathani 67 na icio ingĩ ciothe Mwathani. Ngĩthi gũcitĩrĩria maguta mũthenya wa ũmũthĩ ndaria kĩgongona gĩaku na mĩgũnda ndamĩamũra ndarĩria tĩri ũyũ kuma ũmũthĩ ũhingũre irathimo ciao Ngai, ũhingũre njĩra ciao Mwathani, tĩri ũyũ metĩkĩre thĩ ĩno nyũmũ na kũrĩa rĩera-inĩ na matikanagirĩrĩrio kwĩgwatĩra kũngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndakiria magongona mothe na hinya wothe narĩo rĩtwa rĩaku rĩkĩrĩrwo na rĩtĩo nĩ tondũ Ngai wĩ mwĩhokeku. Wambarario na ũnenehe tondũ wĩ Jehova na ũgũtũra wĩ Ngai gatũrũme ka ũthingu. Thengio nĩ barũthi na ithenya rĩa kũhingũra mĩrango ya mũndũ ũgwĩtwo Hiram kwĩgwatĩra ploti Ngai. Nĩ ndaria kĩrathimo gĩaku, nĩ ndaria hinya waku Jehova. Rũrathime hamwe mũtũra muoyo na kũgũkũ gwaku gũkorwo hamwe na ithuĩ Jehova. Arĩa othe merutĩire mĩhothi yao Jehova na maruta mao nĩ ndaria kĩrathimo kĩrĩa kiumanĩte na kũrĩ we. Reke kiugo kĩa ũmũthĩ kĩgĩe na mĩri na ũmahe kĩambĩrĩria kĩngĩ Jehova. And because you are God of a second chance, my Father, glorify yourself in the mighty name of the Father, in the mighty name of the Son, and in the mighty name of the Holy Spirit. Amen. Amen. God bless you. Wow. Mr. Maina ukaha nigetha ucokie kiure kirori ni penaina aroria. Mr. Maina, please confirm if you got the money. Ka mbeca ni cia kinya kuri na mbere rigitie na 222 kana 2222. Mr. Maina we thimo nigetha oke nigetha nawe utakiri urari uhoro wakio. By the way. Mr. Maina oke. Ya tengera muno. Wow, so Mr. Maina agĩconfirm agira mũndũ gwĩtwo Penina kana mbeca nĩ ciaingĩra na mũndũ ũngĩ ũrenda kũrĩhwo na thaa ici no ahote gwĩka guo immediately. Na kũrĩ acio megũteithĩrĩria kana mekũruta kanyamũ nĩ ũndũ wa kĩa Hiramu twamatangathĩra financial breakthrough. Ũgĩkorwo kuamĩte Ngai arogũkwamũra kĩmbeca. Ũngĩkorwo biũ tarĩ kwĩ mũndũ hihi ũkwendaga kũheana no ndarĩ kanyamũ angĩheana onawe twĩtia financial breakthrough. Koguo ndũnaheana ũguo tũhũ no Ngai nĩ agũkũhingũrĩra mĩrango ya irathimo na maũndũ marĩa maku mothe makwamĩte nginya mbeca acikwamũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. My friend Eva, thank you no atũma ciringi 500. May God bless you so much. Na nĩ njũĩ tũgĩkinya Nairobi kana rũciũ ũcoro ũcio gũkorwo ũrĩ mũthiru tondũ nĩ njũĩ gũkĩrĩ andũ megũgĩthiĩ na mbere na gwĩka ũndũ na nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Na thank you so much nĩ ũndũ wa ona arĩa maigithĩtie gũkũ mbeura ona arĩa mekũrĩkĩrĩria na mburoti icio 30 na ndĩona andũ no maretia mabu. Thengio wetia mabu ngagũikĩria nĩgetha at least ũkĩgĩa na mweke ũcio wa gũkĩrora harĩa hakwagĩrĩire. Wenda kũrigania na Hiram rĩu wĩna mweke mwega nĩgetha onake akĩgĩa na majirani ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Koguo ndagũikĩria mabu please ũgacagũra na ũgagĩka na ihenya tondũ ĩno nĩ project twoka gũtiriha mũthenya wa ũmũthĩ na kwahota gũkaga mũthenya ũngĩ maybe kuona tũburoti twĩ barata gũkũ. Koguo tũtũ twĩ highway-inĩ ndũkareke tũinĩkĩrĩre ũtoete ona kamwe na tũrendia ciringi 200,000 iria irarĩhwo cash kwa ihinda rĩa mĩeri 2 na mũthenya wa ũmũthĩ harĩ icio itigarĩte 13 deposit nĩ ciringi 100,000 nĩgetha ũhoro ũcio tũkorwo tũkĩũhinga mũthenya wa kana kwambĩrĩria rĩu nĩgetha tũkorwo tũkĩhinga project ĩno. Rĩu koguo no mathaa tũratara na nĩgetha tũgĩkĩrĩkĩrĩria icio 13 ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩkĩrĩire. Ndigũci Mr. Maina nĩtũkũgĩa na ihinda rĩa gũcoka gũkũ. Yes, from Penina Njoroge confirmed. Penina nĩ ciakinya? Yes. Penina Njoroge nĩ ciakinya. Rĩu koguo maũndũ mothe me sawa. Hiram, Yes. Ũhoro ũcio wamũkĩra atĩa on behalf of the family? Juri, ndekire wega.
Ni ndaigua ndakena muno. Na ndaigua gucokeria Ngai ngatho. Nego. Ni undu wa Ngai kunginya guku ko Beura. Nigetha nduike wa kwigaira kiambiriria kieru. Nigetha ndigire na gafuroti guku kwa Mr. Maina. Na ngaigua gucokeria Ngai ngatho ni undu wa eroreria baruthi wa Thayo TV gukorwo mugikorwo mukinyitanira na ithui na gukorwo mukini support taru uguo baruthi auga na mwatiki undu ucio serious na mwatuika agukorwo mukihingia undu ucio. Ngai witu aromurathima na haria kiria mugikorwo mundu angikorwo akiririria Ngai ahingie meririria ma ngoro yaku. No ngikorwo ni kurwara ringi wi muroru kana ringi wina mathina ma mbeca kana ringi thina wa school fees ya ciana ringi mathina matiganete. Ngai witu arakwambiriria na kiambiriria kieru tondu Ngai witu ni wa ihinda ringi. Yeah. Good, thank you so much. Na Ngai akurathime no nawe ri twagwitiria kiambiriria kieru. Amen. Na no akigwatira kanyamu ku thiini wa project ino tuleta Beura Niguo wambaniria na Ngai ringi. Niguo. Thank you so much. Mr. Maina, ndeci ari no tutekova nigetha riri turikiririe twe Malindi jokera ringi na Malindi county ya Kilifi County nikuo Malindi ire mundu gwitwo Beth Wanjiko mundu gwitwo Marata Njeri twe Malindi na ino ni county ya Kilifi. Twe barabara-ini itagwo Salagate bypass yumite kuria Malindi gatuika ni all the way Savo gathie nginya kuria mwena wa Taita Taveta na ni kumiragia Mombasa Road na twe ndagika 30 kuma Malindi town na twe highway-ini mugunda witu ukomeire highway nikio raigua hena inegana ringi muno ria movement ya ngari na nduthi na turendia shiringi turendia buroti cia 50 by 100 shiringi 200 irio rari ha cash ukiriha kwa ihinda ria mieri eri cash in 2 months shiringi 200 twatigia buroti 13 rari buroti 94 plots ruko twatigia buroti 13 irio kurutira deposit ya shiringi 100 na ugikirikie kuriha in 2 months orocio korore mwega. Ungenda mafu uguka thiini wa namba citu ni na Mr. Maina 0798 008 008 0798 008 008 na uka inbox thaici kana ya Mr. Maina ni 0720 203 721 0720 203 721. Aria mekwenda ku anointirwo ni Pastor Ngaruiya eguko na unagwiciria thaisha zui speak ni ku anoint anoint na kugwe ko ni kwenda ku anointirwo no utwiarie thiini wa namba ya Pastor Ngaruiya na wenda mafu uhuthire namba icio cito. Sawa sawa Mr. Maina? Good. Ithuĩ tũkwendithĩria andũ arĩa othe magũrĩte Beura na project citũ ciothe Ngai wa muoyo aromũrathima nĩ ũndũ wa nginya gũtũ support kũu mũtũ supportaga na last week mũthenya wa Friday rĩ Ngai nĩ atũteithirie tondũ nĩ twahotire kũgĩa na award ya Boya kũrĩa ĩtagwo Boya Award, Brands of the Year Award, na tũgĩtugwo tũrĩ the most efficient and reliable company in the diaspora market. Na uhotani ucio ti witu, uhotani ucio ni witu turi ithuothe ni tondu tiga ni inyuĩ tũtigahotire kuona gikombe kia muthemba ucio thiini wa market ina andu aingi muno na kambuni nyingi muno no Ngai arona ni wega turatuona gikombe kiu uguo na riu muthenya wa Sunday ino ya mweri 23 ni tugakona igongona ria gucokia ngatho kuria kanitha-ini wa Pastor Ngaruiya kuria mwena Gitengera. Litwa letagwo kiria itagwo Kingdom Seekers Glorious Church Kitengela. Gitengera town thutha wa Eastmart Supermarket. Na nigumerete magoka tucokerie Ngai ngatho ni undu wa uhotani na muno makirio na ni kwendeka kuri inyui tondu ti kawaida kuhotana. Ti kawaida gwitikirika diaspora andu ingi manageria na gukorwo Maryland Realtors Limited ihotanite ona ithuĩ tũrĩ ahotani ta baruthi wa Thayo TV tondu twĩ partners na akumenderia online koguo twacokeria Ngai ngatho muthenya ũcio nĩ muthenya mũnene mũno makiria na nĩ ngũria Joyce Ngugi nĩ agoka no gakorwo akĩrepresent andũ a diaspora koguo ona andũ othe mũndũ wa diaspora akorwo arĩ within
Ndoka tugaciriki nake muthenya ucio kuria niguo wow 23rd mweri uyu yes October nikuguo ni twakunyita ugendi muthenya ucio ugoka tucokerie Ngai ngatho na we ugakorwo online ni tugakorwo live tugicokerie Ngai ngatho ni tondu uria twikite ni tondu ti kawaida gukorwo tukirikia project na ihenya uguo ti kawaida gwetekereka kuri inyue ona hotani ucio wa Boya Awards tutirawoya tari undu wa kawaida ni tugathi gucokeria Ngai ngatho na ucio niguo mutugo witu yes ndimera thimu citu ciothe cia hingurirwo ciothe cie sawa koguo hatiri undu no mwe ungihitana ndaike no thimu citu ciothe cie sawa uti undu no mwe ungihitana tariki 22 tugakorwo na Investors Day yes ya gutuga andu na title deeds aria magurire kuria Global Residence Konza koguo tukamahe Saturday naguo Sunday turoke kuria kanitha-ini gucokeria Ngai ngatho na title deed cia unit arcade kana Konza 2 na Konza 3 already process yake imeanza bas Miami title deed zenu bado zinaendelea yes alright nikoguo ri tugitirihe buroti 13 kuhetukira namba icio ndamwikirira hau na nigetha uhoro ucio ukorwo rimwe ngwiciria twi sawa na mundu gwitwo Hiram ni akigira kia ndaheana ciringi 20 ndimugurire kia ndagicoka ndoiga munjikiririe ni njui ni mugwika guo reke ndihoke ni mugwika guo na thank you ni kuri aria mambitie kunjikiriria sofa asanteni sana na mugithie na mbere na kunjikiriria nginya cikiigana ciringi 200 ni njui ni kuigana nigetha muthuri uyu at least akiigue wega ni tondu ona ke no turendaga mbaganirie na Ngai cio niguo rai mucoro wakwa ni na akigwatira plot number 81 nikuguo mukinjikiririe nigetha uhoro ucio ukorwo ri mwega na ikirikirire na Ngai witu na muhoke kuigurira maundu mwe tugacokia ngatho kuri inyu ni gutwihoka na gutwenda na tuturie wendo ucio ni tondu gwe kundu turathi tumurutaga kiugo tukamuteithia na horo igi investment tukamuonia kundu kuria kwega tariu haha ni barabara-ini riu beura mundu wothe uragurire amenya aragurire mugunda wi highway-ini highway ria yumite kuma Marithi town ku gutire handu aroka ingirite aroka agaika ona ifaki ona rinjo tukarugama haha barabara-ini monera mugunda haha tuingire ngari tucoke riu koguo mugie na mahinda mega nigetha tutigakiguthwo ningi nigetha ndona twi hakuhe kwambia uthangario na mathaa good 0798008008 kana ya Mr. Maina 0720203721 oka inbox tugwikiria mafu buroti icio ciatigara 13 wanayogia na mweke wa kwigwatira kanyamu beula tukiambaniriria na Ngai asanteni sana thank you